Mwathani gaturume ka uthingu ne twagutia na twagucokeria ngatho kiumo kia riri thayo utugina ahinya witu gaturume ka unene nitwoka kigongona-ini giki tutunganaga o muthenya wa Wednesday gaturume ka uthingu haria watuhariririe tutunganage na andu aku Mwathani nigetha utucenjie utugarure uhingure maitho maitu utuhe utauku na ugukirwo wa kiugo giaku Jehova nigetha tuikare ta uria wendete gaturume ka uthingu ni tondu andumiriri ire tuhete muthenya wa umuthi twehothana kuri we nigetha tuhe ugurio no tauku Jehova nigetha tukiariria andu yaku Jehova magie no tauku ta uria Ngai uturaga muoyo twikire mbugwiro nigetha tutaukirwo ni utugi waku no nene waku Jehova nigetha uhonie ngoro cia andu aingi witikirie Jehova kuriukia ngoro cia andu aingi aria morire na magithikwo thiini wa mbirira thiini wa thi ya kiroho matikana rugame na matikana hande na guotheri waku Jehova ukire nigetha utherere maguta maria wanaitiriria aria mari yaku na niguo kiugo giaku gikinyanire thiini wa miturire ya andu aku Jehova nitwerekereria moko-ini maku na baruthi Ngai utuhuthire ta indo ciaku cia wira na wandu aku Jehova Ngai umacerere kuri utuku kana muthenya kuringana na kuria mundu ari na guo hoti wa ritwa ria Roho Mutheru ukorwo hamwe na ithui ni wega-ini waku Ngai na wa murugo Jesu Kristo na wa Roho Mutheru wa Ngai nike twahoya na twacokia ngatho. Amen. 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 And amen. Wow. Hey. So twashemanio ringi. Twashemanio ringi. Goko ndakwa wa Kiwasho FM. Godako na ndai haria rwera roundabout globe. Nomye kira kiama kiatiriri. Ndekira thuti ya grey. Na the same shirt. Ndakira ndauga atiriri. Umuthi ndienda kwaria muno na grey ni tuma mundu aria muno. Umuthi ndienda kwaria muno. Na grey ni tuma mundu aria muno. Ndauga reke njenjie ndacenjia. Na ni kuma ngumaga ndacoka stay handu hau njikaraga. Ndacenjia no ndu cio ndagicokeria Ngai ngatho ni tondu wa wihokeku wake. Atho istwiriganite nawe. Nigwa. Thiini wa igongona turari nario ria kirathimo muno. Na rirahutia andu aingi muno nginya my cousin ni surprisingly andu mathiarora uria twekaga ta kiugo iria twaririe ciugo iria twaririe ndiakore he my cousin atari ajariria for 12 years for 12 good years ajaririe ni undu wa message ira ya kuria Sinai. Wow. And a message ya rajia ni mundu wa Ngai onjira na ni John yako karocio my cousin you most welcome tugatugana kuria Gitega ni undu wa deliverance service na narigwe he maundu matatu aranindika ukona moneketha Ngai amukomere thu na kugo ndu cio ngati ya Ngai na ngagoca gaturume ka uthingu tukiuga ni gutwarana na Ngai na maguta ma Ngai na kindu kiu kingi tukiuga ati ngetha njuga kanwa ni guririkana anointing na gutwarana na Ngai Thikiriria witu utuhe kiugo kiu tugithira mbere getha tuone kana wathikiriria gatwaririe horo wa maundu matatu na niwe gatugakona Bible study gutwarana na Ngai anointing hena undu ungi umwe twaririe ocio wari kirathi so kumuria kiuria na imagine one bishop arahorire thimu aranjia atiriri ni akenda hunjie message yo gwake kanitha-ini na ngagicokeria Ngai ngatho ni tondu wa message yo it was a timely message yari message ya timely ni undu wa kumenya mahinda ndikimerire sawa katori ndakiuga ri yuga tu okora na mahinda ma Ngai tondu andu aingi mana cerero makare muno gutwarana na the time of God have the discernment of the time and the season na ni ndukarira na ndugacaya na ndukagire kamutoreri-ini waku na guo utugi wa Ngai ni ugatwarana hamwe na ithui na koguo kwa Ngai ni guka barara iguru ria miturire yitu na wagithio ni elder wa kanitha wa PCA socioni ya tondu ni kunu kugakorwo ngihunjia mweri 19 kugakorwo na service socioni PCA na ni ndacokia ngatho ni undu wa atafariri othe na atungatiri na elder othe na evangelist wa socioni PCA. God bless you so much. Ni thengi no kuhetu that opportunity na Jesu akimeka maundu mega ni ngatho athaitha baruthi andu areta no haja tondu ni kwathire gucokeria ngatho kwa muno ni yahuriire no ndanjitire wethe ni kundacokeirie ngatho ni kwacokeirie ngatho ona nderirwo ni neighbor waku ona haturi neighbor wa Keri wa building ino akijia atire aroni tare baruthi wa thayu mararigania haha no atigite hindi okite murwaru muno athi ati watithia onyitereire ite
na ndariganagirwo ni undu ucio kuguo na mwari wa ithe witũ arĩa watũthikĩrĩirie gũkũ socioni God bless you so much na eroreri othe a Baruthi TV na shirika othe online aito na Kingdom Seekers nĩ tũmwendete mũno na wendo wa Kristo na nĩkĩo kuna nĩ twacinduire mutambo na ngũcio we among the undu cio guthondeka kandi iyo na ngũcio nĩyo irutĩirwo nĩ undu wa ashirika itu othe online no nginya makona membership card na namba yayo na mundu nĩ arĩtũmagĩrwo kandi yake through online na nĩ njũĩ gũtigũkinyia next week mweri 5 matari na kandi cio koguo gũtirĩ ũndũ ũrĩhetũkaga nao. That's good. Amen. Ka mwiri ngaribicite Pastor Ngaruiya tole kule mthenya wa Monday kule ya Konza City na tukiruguria Sinai Gardens Konza. Tukayuria kirega tumio tuita project hiyo Sinai. Of course ni ndo athabari ria turagithiete the other day na koguo thurona no wega tuke na Grace yo na kuria turagwita Sinai Gardens Konza. Iri ndagika 35 kuma Jomo Kenyatta International Airport na ndagika 10 kuma Machakos Junction. And of course, between 50 to 1 hour kuma Nairobi town. Ino ni project very prime mono na udole oragani ni ati riu no uhote kurumirira maundu megie Konza International Techno City kugerea mutambo wa Facebook ureto Konza Technopolis. Koguo riu tugikuhutiria cia Konza ndugatindage ugiciria uhoro wacio muno rora Facebook kana YouTube yao riu wina bahati muno tu ndi ukuhota riu kurumirira riu matiro Konza ni kitu kiambiriria riu ni mambitie kumimenya na riu ungenda kumenya uhoro wao na njira nene page ine ciao cia Konza Technopolis gucini gucikora ku ni twa introduce and surprisingly as we speak twaruguririe project hiyo Monday umuthi ni Wednesday na ndĩreciria 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 brought 15 ndeithiete kuma Monday 15 na twari horo abruti cia milioni imwe tigiri magana meri cia milioni imwe brought 15 cikete atia ndeithiete koguo turendia ciringi milioni imwe cash and of course milioni imwe na ngiri 50 na installment deposit ya ngiri magana meri icio ingĩ ũrĩhe kwa ihinda rĩa mĩeri 6 na kwĩna offer wona wagũra igĩrĩ ũkehererio ngiri 100 hua thĩrũhe mũrata witũ mũno wokire hĩndĩ ĩyo tũkĩruguria na akĩgũra igĩrĩ na njũĩ ngiri 100 rĩmwe nĩ ekwehererio ndũgakĩona maũndũ macio nĩ mega gwenda ũke inbox yako nĩgetha ũnjĩtie mafu ya Sinai Gardens Konza Miss Sinai Gardens Konza I think miss everything todo ino ni mwe ya project ile togiuga prime project ile nyona pastor ashiroro oguo na giciano inthire atigona kiuria by the way okay mpaka nimejaribu kuambia watu ndena adwere atotwana makuhorera thimu nginya andu gakiroka ugatiriri yani kwindi ugakona history atwari ndeke mwe kumaramine ndagwera na ndeka igere kuma Konza City neno ni Konza City ni arika the biggest town in Kenya ni gukoo inene thĩinĩ wa Kenya nego gucie gukoo inene gukira Nairobi of course 5000 acres gukoo inene gukira Nairobi na arafu mufarĩrĩre ndukugutie mukuru kwa Rubeni aya kore gutire Grogoni kore gutire kindu getagwo Kirinyaga Road na gutire tea room na gutire no myataru producer wanyu wa guku kwanyu ungimuri Nairobi yo okerea Avia Center na archives singe momoro ni ora Nairobi agethia kiuragia nduka mako muonete akigara hau na bagi ni mukuonete haitha atari muihetuku muriaga muri kumeniona nimepita hapa kuna ndu moi Nairobi ni tondu wa Avia Center na ni tondu wa archive na ni tondu wa tea room singeherio ndagwera kuna ndu mangikona kibarua kirito kana ndi umwe andu ole manekora hateka-ini iyo ya kura ndi form 1 takagogo tondu twacokaga man dika twacokaga twacokaga Tuesday kumwenyo mutu gicoka ri twikora imwana cia jiri za hali ya Nyamakima irukwa kuona jamu nene muno koguo ri handu hanjigwo Nyamakima ndaigirwo Kirinyaga Road riu ri natuimagira ndirisha tondu imwana iria ciumire Nyamakima cia jiris cioka gugukinyira ngari na gugukirinyaga Road koguo ciraingirira ndirisha koguo ni umire hari ungiona riu reke ngikuria ndaumire Kirinyaga Road ndamenyire ta ndaumira Nyamakima ngacomoka hanini ngona Kahawa House ni ndaumira Kirinyaga Road rĩu ngona Kahawa House handu Tiere ngwenda agiye kai rĩu ri ngĩthi handu hera simu ya jamii ngĩhũra gĩcagi no niĩ ndiona Kahawa House na no menda merite nĩ ngũhota gwĩtwara tu ndona Kahawa House nĩ ũguo nĩ ndakinya tu ndagira ngari thĩrui niĩ thĩna ũrĩa wangorire reke ngwire ingĩgakinyio Kahawa House tu no nginya nginye Kahawa House nĩgetha njoe mbĩari oh yeah
Ngai no Mukristo ni ari anta na hari yake nyitana o Mukristo ni amenya hari raini yake range nyitana gika house ingi ameagire ri ona koranya makimamba kakirio thina nimite na cukuru ni thie kahawa house ni getha hote gutire ni ndio gwati uri wi hori Jiri boys ni marogira ngari dirisha na mirango wamba gutera net wake hau na ndoi haria waigirwo ndamenya kiria landmark ya mbere ni nyone Jack and Jill nigetha ndi Jack and Jill ndirona kahawa house oh my god ndio menya Jack and Jill kwa jana acokire kimomoro na nyumbere ya mbiri gwakwa hau 10 years later ndi yarika up to date mwathani anu kuri andu mahana uguo muturire wa ginya kiroho matiakikaga they are taking too long kuhota kumenya uria Ngai yugaga kuria ginya relationship cia break ile ginya muthi uyu that is it iria mari nayo ginya matira kuri mundu relationship yake ihana nyumbeyo ina miaka 10 no ndagiuga iko rothi nyokora yake hujio reke tutigire highway ndora kigo kiura kebanga ukora yake gatanda tutigana na kiria kio muthi kike tutahetwo Ngai nda no mundu athuri kani relationship yake ihana nyumbeyo by the way atona ngirwa mahado Johana Jack Jill tondu undu ucio ni umakagia muno nginya ndahituka hari eri na nuri amamurirwo na ihenya na matara tondu guteo ciateago indo ciateago bara andu makehonokeria iria makuhota gwikuira but from there up to date diriyarika itora ehubiritwo yatwikire landmark ingi mundu relationship kuri andu maranyenda nginya umuthi gutie mundu kugira tokora watigire mundu hindi nyumba Jack and Jill amomoragwo ukiuga wambie muturire ungi mweru no ngi no nginya getha ici ndungihota kuga ka wi muhiku kana uhikanetie kana wi ha ora ndoi hari oroga the fact that is your idea what is your relationship status Facebook most of the people would write complicated ta nyumbeo ira diari na deliverance service na ndikwenda kwariria haya yo tio topic ya to ukitha kwaria no ni wega ataka kwera basi ya thimu tuingire kihunjo-ini okay inbox gwikiria mafu 0798008008 0798008008 kana 0706002338 0706002338 okay inbox niketha gwikiria mafu yo wigwatire Sinai Gardens Konza good ruri Riuriro Rituikite ti Riuriro niki gituikite Riuriro rituikite Ithiriro thini wa ritwa ria Jesu riu twambe to understand Riuriro niko tondu hau niho horo ri hau niho ni kuri ringi ndia hunjera ni ringu ya ura Nandi nuga ndi mojite gatanda utakuja gatagati-ini tondu eka undu twamurehire na parothi matuko mathiangu mauge bas mweri wena Madani nginya gocio no tugawa mweri wena ndahota kurugama governor no farothi magikejariria muno na andu Ngai twagiriria kugia nota oku wa kiugo kia Ngai niguo na Joyce Kageci agithike kuria Egypt nona he mundu uraguthaitha mwenderia mugunda mbeca cigana ndagiaga wa icio ni ngore inbox aya by the way yes ni ukoragwo na solution ya everything Uli thank you mundu kule Egypt gwitwo Joyce Kageci and Petnish Kate Matindi ano aboina Gladys Batashi kwa FM Jen Gethenji mundu gwitwo Emirima ina na Elizabeth Moriongi Charity Wanjiru Alice Joki Mora Kagema Teresa Waro Wetabeka Mawan Kahiga Hagoido Ngoresho Eunice Waithero Naomi Gathia Ruth Kathu and Mambui Jen Gethenji Florence Wanjiko Grace Mogai Jane na Mary Kaguma Grace Blessed Kamaura Hub Gesilibe mudogo ito Shalmith munene na Sara ndungume na Jerry Jesh magithike muno makiria na maikare hatu igwe kiugo riu ni matikaige ati ndimatamburaga ndukimero ria mundu ashare gatandu kuna ndo maranjira ati marenda gushare ukenda gushare maremirwo ni ati uguka handikitwo share you copy link upestere mundu link ni wathikiriria we wanjira turenda family yanyu igwe kiugo giki gwiciria producer ni guthondeka animated kanyamu animated gaku ni uri ungi subscribe no uri ungi click no share nigetha mekagirira hau nigetha mundu abatara gushare konererio yes so karibuni sana Riuriro Rituikite Ithiriro na ni kwenda mundu wa Ngai utauko no menye ohoro oyi maranjitia riu kagutumire link ni ugushare acio angi tondu no kuhutia we share wathi hari undu ikuragia copy the link kana kika no share kundu guothe copy the link nigetha uhote kumituma kundu guothe kuri urenda na Elizabeth warimwe kuria Kongowea Susan Jeria kuria Israel mundu gwitwo
Aya, thank you so much. Goshi no ameona riu iyo ndagutumira kigeria kumeshare nigetha kinyire ginya family yanyu tondu uyu mwena wa US na ni arahoya ikinyire family na njira igwete ni arahoya ikinyire family yao kwa jada meshare ginya we wa kanitha wanjuria ingira group ya kanitha witu we hau ni ndamashira nigetha mahota kunyita nigetha tuingire tondu Riuriro Rituikite Ithiriro. Farothi ndienda kamwira twambite kwambia ututhomere thiini wa ibuku ria Ngai thiini wa kiambiriria 20 korutia muhari wemwe na nigetha tunyite ciugo cigwete na urikiru wacio no ta uku wacio na ni njui Ngai ni akwigocithia na Ngai ni aguthamaka ari Ngai na cio ciiranio cia Ngai ni ikurugama hamwe na ithuĩ thiini wa Kristo Jesu. Kiambiriria 20 kiambiriria 20 verse oagwe imwe. Nake Ibrahimu akiuma kuri ari akigwata rugendo erekeire bururi wa guthini agithie gutura gatagati ga Kadeshi na Shuri. Farothi ni njeni aramya Kadeshi ni kwari Farothi ni akijeta Kadeshi na magoro make agikiamba kuri angiroge ni Gerari na riri hau horo wa Sara mutumia wake Ibrahimu akiuga atiriri uyu ni mwari witu na akiambimeleku muthamaki wa Gerari akirehania akirigithia mundu gwitwo Sara no riri Ngai agikora Abimeleku tuku na njira ya kiroto akimwira uu atiriri riu utari ota mundu mukuo ni undu wa mundu wa njoyo ugirithitie ni gukorwo ni muka wina mwene na riri Abimeleku ndakoretwo amuthengereire agikiuria atiriri darajiririo o ni mwari witu ona ke mukocio we mwene aroigo o ni mundu witu undu ucio kai ndiwikite ona uthungiru wa ngoroi ngawika moko matari na kauru ona kariku nake Ngai agicoka akimwira kiroto-ini o kiu atiriri niguo ni njui ati wikite uguo na uthungiru wa ngoro ona nie ndirakugiririe unjihie nikio itanareka umuhutie ona ni nie ndirakugiriria unjihie nikio itanareka umuhutie kuri andu vazi yo ri mangihoya Ngai akamagiria tiga nduri yuria ati ugithi gwika uru Ngai agakwira tiga akunyita guoko ukaigwa hau ni Ngai wa gutunyukiria nduri ra mbere tondu ucio riu cokia muka wa mundu ucio ni gukorwo mwene ni munabii oita mutumia munabii ni wari watwira maguta methina oita maguta ma munabii mutumia munabii nake ni gukuhoera nawe uikare muoyo na warega kumucokia ri menya ati no muhako okue we mwene ona andu akuothe nake Abimeleku akiroka gukira rucini tene agita ndungata ciake ciothe agiciera maundu macio mothe ikimeiguagira na matu macio nao andu acio magitigira muno hindi Abimeleku agita Ibrahimu akimuria atiriri watwika atia na ningire kai ngwihitie wihio riku ati nikio utumite niona bururi uyu thamakaga tugie na ihitia inene uu unjikite maundu matagiriire gwikanwo ningi Abimeleku akiuria Ibrahimu atiriri kai wonete ki kiu giatumire wiki oguo ake Ibrahimu akiuga atiriri ndekire oguo ni undu ndegeragiria atiriri no muhaka Ngai akorwo atetigiritwo kundu guku na ni nguragwo ni undu wa muka wakwa Mwathani amukire goci na no agithio ne karo ekuria Rwanda ndagitheka muno ni andu akirathimo muno na ngwiciri twahota guthi nawe Rwanda mweri wetatu Ngai akinyaniri ni tondu Ngai witu ni mwihokeko ngwiciria na igwa mutumia ari wao wa munabii ndakati akwithia maguta meke methina nani ortwenda kwaraniria mundu wa Ngai
na ndio umuthi ni gwaria maundu deep muno na barothi ni njui ni ukori kaya hamwe nani nigetha tuhote guteithia kanitha wa Kristo kana kanitha wa mahinda ma muthia kana kanitha wa kurikiriria kana kanitha uria Ngai arenda kuhaririria matuko-ini maria turi he kiugo kimwe ranjiria atiriri ati muthiriro wi hakuhi kana ithiriro ni ikinyu na inde wanjirie ciugo cio ni ndeyuririe muno kana wamenya uria wauga na ngiona undu ucio wauma ngoro-ini yaku ona twi Sinai ingire na haha turari muthenya wa Monday tukidedicate mugunda haria mundu wa Ngai ndenda tuingire thiini wa kiambiriria 21 na ni oi uhoro wa mundu etagwo Ibrahim wa mbere Ibrahim ari ndungata ya Ngai na ni mundu maumarite na Ngai ngoro no mundu uyu ari na ruo rwa ngoro mundu uyu ni muitiriria maguta mundu uyu ni mwamure ni Ngai mundu uyu ni atwaranaga na Ngai na mundu uyu ni rigo ni Ngai aume bururi wao nginya kuria Ngai akamuonia kuo twende kwariria andu mena mugambo wa Ngai andu mari matungana no tugi wa Ngai andu mari macama utugi wa Ngai andu mari mona unene wa Ngai andu mari maigua Ngai agitwarana nao na Biblia hende mundu wetagwo Ibrahimu aikaria bururi uyu ri gukigia no ritu muingi muno na gukigia na ngaragu na gukigia na maundu maritu maragerera akiaria na Ngai akithie kurira itora ria Riuriro haria toya githiriro ri athithiriro-ini baruthi ni kuri mundu oraga kana kuri andu mahana Ibrahim wa mbere ni mendete Ngai ni maiguaga Ngai ni matwaranaga na Ngai na ni maumiranĩtie ngoro na Ngai no magithi gwetha uteithio kana magithi gwetha anja ya muturire wao magikora ithiriro mathire kanitha moe nekirigiro na mwoko wao moe ile kanitha-ini moe ati kou nekuo Riuriro magikora mathi ithiriro-ini nekuo nduĩra imetereire nitwetha makiugo kĩu thĩinĩ wa Hosea magikora nduĩra imetereire uguo magikora nduĩra ikarĩte hau imetereire Biblia yuga atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩno mũtigeciirĩrĩria gwĩ thayũ nĩ ta mũndũ orĩte akĩũrĩra nyamu mũrũthi worĩra mũrũthi ũkorĩra nyũmba worĩra nyũmba wathi kwĩnyitĩra rũthingo ũkarũmwo nĩ kĩ nduĩra nĩ nduĩra na kĩu nĩ kiugo kĩa Ngai no ngĩcoka mahunjia marĩa twahunjagia na barothi ũthiĩ mahunjia twahunjirie last year mweri wa ĩtano kwa hingũra studio haha ndio nĩ ũririkana wanyita thimũ na guoko Ngai amũkĩre ũgooci tumĩte kũraihu na tũkĩaria kiugo kĩu na nĩ ndora mũndũ wa Ngai twenda kwaria na Ibrahimu ũmũthĩ ũrĩa ũraumagara na mũndũ ũyũ nĩoĩ Ngai mũndũ ũyũ anemereria ngoro na Ngai no rĩu nĩakora ithirĩro-inĩ Riuriro-inĩ tondũ Ibrahimu nĩ kũrorire agĩthiĩ itũra agĩetha kĩndũ gĩtagwo harĩa Ngai angĩmũteithĩria harĩa angĩgĩa na kĩĩrĩgĩrĩro harĩa angĩgĩa na umithio harĩa angĩgĩa na anja thĩinĩ wa mũtũrĩre wake rĩrĩa akinyia kwa Abimeleku ena thauti ya Ngai oĩ kũu nĩkuo angĩteithĩkĩra oĩ kũu nĩkuo angĩhonokera he mũndũ wona tofauti na ũrĩa Ibrahimu arona baruthi kwĩ mũndũ ũthiaga kũoerwo ndungata ĩkona kabũri yarĩa kambere kaiguaga kakangĩgĩa na cama gaka nĩ kega kendia kangĩ yacamĩrwo mũno ĩkoya kangĩ na kũrĩ andũ mewoiru no ũrĩkane mũhunjia ũmwe mũrata witũ nawe Ruiru gũgĩkinya hĩndĩ nĩ arenda kũgĩa na mũciĩ mũtumia akĩũrĩra kwa mũtungatĩri athi marie na mũtungatĩri akiuga no kumbe arethera brother yake mũtumia wathi gwetha kĩhonia mũciĩ waku ũrũgame no andũ kũrĩa worĩra ũyũ nake arethera brother yake mũtumia ona rĩmwe mũirĩtu njũĩ na nĩ njũĩ hihi ahota gũkorwo nĩ atwĩrorera aregire kwenda mũhunjia mũhunjia akĩmwĩra nawe ndũkagĩa mwana nawe kumagio mũthĩ na rĩko he mwarĩ wa ithe gĩtũ mũndũ gũkwenda na rĩko mwarĩ wa ithe gĩtũ no igue Gĩkũyũ Ngai wa kanitha ũrokire kanitha wa Kingdom Seekers Gĩtengera arekire atĩrĩrĩ arathire kũhoerwo arerwo nĩ ndona ngoma ĩrĩa gũikarĩire harĩa ĩrĩ na niĩ nĩ ndoka gwaku ndĩmĩrute na tondũ ndĩ busy ndoka thaa 4:30 kuo ndakũhũrĩra thimũ mũndũ ũrĩa wamwĩra ũguo na kĩremba mũtwe kuo ambire kũruta kĩremba agĩkĩra kĩpu adina ũru na kĩremba nĩ akwĩra a real story akinya kũrĩa agĩkĩmwĩra rĩu rĩ ndoka na maguta maya ũrute nguo ciaku ciothe nĩgetha nguonie ũkire Riuriro-inĩ haha nĩho Riuriro rĩhana nĩ mũndũ ũrĩa akĩrĩa ng'ondu ya Ngai nginya rũcinĩ rĩu thĩna nĩ ũyũ warega gũcokera
ngoma cigo kamugwanja arathomera kiugo kia Ngai ithiriro rurero rituikite ithiriro agathomera scripture ati roho moru mathaini waku athia akagira inge mugwanja igoka inyanya thaici ni muthomu ndari wira thaici niguo ona kesho tuko na deliverance church kwetu ndamwiri areri wote arega no wagukua ndamwira ni akuraga mwire ni wanjira mwambie na uhe namba yake athi mwana je ni akundoga ndamwira angikuroga hatia mwari wa ithe witu arathire gwetha riuriro ria kugia no ono kio muturire wake arekora ithiriro-ini tondu wa mbere athiaga muthuri acoke mucii na riu andu athie muthuri acoke mucii ni atuika mutumia wa ndungata urathie wi muguraru ukainuka ugitaga thakame ugithindo ugitaga thakame kironda ni kuma gikombaga no kinuka ne thakame raitika na guoya no wathirire no guo ni Ibrahimu athire kwa Abimeleku wa mbere na Ibrahimu nendaga mwana kuo athie gwetha uteithio no kwara kwa ng'aragu na ni ahoya Ngai amutongoria na nikirona kanitha wa Ngai ni kwagete thayo kanitha wa Ngai ugatuika getumero gia gikuo gukaga muoyo ukakirigiriro guoyo kaga nyomba-ini ya Ngai guoyo kegera nyomba-ini ya Ngai nigetha andu metongie na mekenie muturire-ini wao gutire mundu ena bata na barothi gutire mundu ena bata na ng'ondu ciake niko barothi urageithio Jesu ni murithi ukauga akarithia gwake ugacokerwo ringi barothi Jesu ni murithi na akarithi gwake tondu he handu wa ngora na ndingihota gucokia na ndingihota gucokia ndiho na hano wokaga riuriro kumbe kuria woka riuriro ni ithiriro ririho muturire-ini wake andu a Ngai kuri maumire guku Kenya magithie Saudi Arabia magithie Gulf gwetha riuriro magikura metereirwo ni athuria mucii ucio magikura ithiriro maracoka mekaburi maracuhurwo kuma ngoroba iguru magekirwo ithanduku mundu wathiete gwetha riuriro aracoka ithiriro ni njoro ti topic igukenia andu aingi especially ndungata cia Ngai na ndio ndomathirwo message Geroni wewe ikana matugeragio tuthia tukihugaga ngere bari tugagira balo njira atiriri riu nyumwe na kena tawo bwa horo niere na ndio ndio platform hele ndio atomirwo message ona ndio gwitu kanithari moyo tuthia tukihugaga ona moyo kahinga gicicio goko tuthia tuhingite icicio na ndamia even after this message this message I know I will receive it again I will receive the message I will receive the threat ando barothi ni ndatwarire kwa DCI Gitengera ndatwarire marwa macio meri na message ndia mwira atire ici ri ikaraga ina cio na ndera baba na mami mongira kora njigitwo handu ri mugagicokeria Ngai ngatho muge akwirire the line of duty na no ndamwira andu a Ngai he maundu turabatara ni kumenya tondu riuriro rituikite ithiriro Ibrahimu akiurira kwa Abimeleku oine kwa kuona uteithio oine kwa kuona haja oine kwa kuona kirigiriro nake Abimeleku akiona kero akiona weta wate githurai sorry disieta arogonoti cia Sara handu one mundu wena uteithio handu mone mundu wena ruo handu mone mundu homete handu mamoye kiande gia kuririra oriathi kurire arona ore mutumia wake muthaka mundu wetu Ibrahimu we athiete gwetha uteithio athiete gwetha haja athiete gwetha kihonia kia muturire wake eruo-ini eng'aragu-ini emaithori-ini ekieha-ini agithi gwetha riuriro no agikora ni ithiriro na no rigwe ngiria ndo gwitu kanitha atiriri kai Ngai uyu we mukora atia urenda school fees ya 23 Ngai agagwetia 100 ndera gukuonia undu uyu wathi kanitha-ini wetha uteithio tondu ciana ciaku itiri irathoma ndurihite nyumba ndui kuria ukurora ndui kuria uguthie ndui uria gwika na ciana na kuria worira ri wewe ni kigongona gikwanyu na kirenda 100 kauga ndiri na nyingi na 10 ukerwa borute kero Ngai ni arega no nginya uihurie ici naite
kwani muda dada faro ditu that reality onoko ndi ngidario nduyu no arehire bara nyingi muno na nginya ngingatwo one studio na meka umuthe ngurie maundu mangi ngwaria ndi ndari haha ngingatwo studio mangirũgamio ngirwo atiriri oko ni ugucoka kwaria uhoro wa ihato na itambaya na ngashibo na maguta guku ndukuhunjia nitamo mutangathi umwe watigire wira ndikopa gwa twaguthirĩtwo he kĩrĩa gĩatigire wĩra na andũ nĩmendaga kũmenya kĩrĩa atigire no ane ngũkwĩra studio ya ndamahũre manjĩrie kuma ũmũthĩ tondũ gũcoka kũrũgama tondũ wa message ũrahunjirie Barũthi TV na makĩndũmĩraga script kau na makĩnjia from today ĩno TV ĩno radio kana TV ndũkahunjia kumbe ndiamenyete nĩgũkoragwo kakara kũbangana wewe hujio nĩ ũkũnjĩko na ndio ndakwĩra mũndũ wa Ngai kũngĩthia atĩa atĩ wathi gwetha ũteithio nyũmba-inĩ ya Ngai arĩ Riuriro rĩa andũ atheru ũngĩakĩambĩrĩria tũtigane tũgũthoma thĩinĩ wa Exodus Ngai nĩerire Musa ake itũũra rĩa Riuriro the city of refuge na the city of refuge weya oragĩra itũũra rĩu na gũtirĩ ũngĩkũhutia thĩinĩ wa Isiraeli nĩ kũrĩ mũndũ wetagwo Avenger atũra na rũhiũ rũrĩa ũkuaga ũigĩrĩire kĩanda ta makĩrĩa ũcio atũra na rũhiũ rũu etagwo Avenger wauma weya oragĩra itũũra rĩu rĩetagwo itũũra rĩa Riuriro rĩ ndangĩakũhutirie no na itũũra rĩu no wakũragaga etagwo Avenger no warĩhagĩria andũ a Ngai na mũndũ nĩ tondũ Ngai keno Barũthi ũngĩtengerio nĩ borithi Nairobi orĩre kũndũ gwĩtagwo parliament ndũngĩnyitwo ũngĩtengerio nĩ borithi ũrũge kũndũ gwĩtagwo State House ndũngĩhutio nĩ itũũra rĩa Riuriro nake Ibrahimu akĩũrĩra itũũra rĩa Abimeleku o ta ũrĩa worĩire kanitha o ta ũrĩa worĩire kwĩ mũtungatĩri na to atungatĩri peke yake o ta ũrĩa worĩire kwĩ mũrata ũkĩonia mũrata wega waku ũtoĩ atĩ wathi Riuriro mũndũ ũmwe rĩ aragaire ũhoro mũritũ mũno haha handũ hetagwo Umoja ndio Umoja ngani mwena ũyũ na ndio aragerire ruo rũingĩ mũno mena mũthuri wake rĩ mũrata we kumbe atũraga endete mũthuri we aramera ũkai ndĩmũhe ũraro aramahe ũikaro aracoka arethera mũirĩtu kũhũraga nguo runda koguo we mũirĩtu athi runda mũtumia agatigwo mũndũ mwena nyũmba agatigwo na mũthuri wene uya aracokira akora nĩ ingatwo nja na arerwo huko na makao na mũthuri arahika na mũthuri araseto na mũthuri araikara wathiĩte gwetha ũteithio Ibrahimu akĩinga kwa Abimeleku Biblia yuga Abimeleku ndonire mũndũ ena thĩna ambiri kũmwĩkĩra mathabu nĩkĩingĩrĩa kwa Ibrahimu nĩkĩingĩrĩa kũrĩ andũ na nĩkĩona Barũthi nginya ndagĩka ĩno andũ arĩa me diaspora na arĩa me Gav marorĩra kũrĩ ithuĩ ahunjia gũkũ Kenya na ũkamwĩra nĩwonio nĩ Ngai na ũkamwĩra ma nĩwathiĩ kũhoera kũrĩa Ngomu na nĩwathiĩ Katoroni na nĩwathiĩ Hell's Gate ũkĩmenyaga tu gwĩka makis wagwĩtioretie mwehu marauma kwa Njũngũrie magathiĩ kwa Njũkũngũmerie ndakwĩra makauma kwa heho magathiĩ kwa mba na ndio ndamwĩra andũ a Ngai atĩ Riuriro rĩtuĩkĩte ithirĩro mũndũ wa rwĩmbo raugire hĩndĩ ĩno nĩ ithirĩro rĩa maũndũ mothe mũndũ ũkwenda kũgaya muoyo aũgae mũthenya ũmwe nĩendia Barũthi to Egypt ngĩmwĩra atĩrĩ nĩtũnindĩkaga gũikara na ũthingu na ũtheru wa Ngai kũndũ guothe twaingĩra airport ya mbere tũkĩgeithio mwathani Ngai agocwo I'm on my way to Seattle I'm on my way to Seattle. You have been a blessing to us. God bless you so much. Tuwekenanira na tukegeithani tugithia ari hangi tukero oi Pastor Ngaruiya na Barũthi ui muturathimanga ona ni ndoka kanitha gwaku na ndio reciria we thiini mono ndungika uthi kuingira Egypt ya uyu wa Lebanon kwaje ndathire ngithoma Biblia ucio ni mundu uyu ona mundu very good mwari wa ithe witu ngikondo watuthikiriria God bless you God bless you ekule Lebanon to mutigire Ethiopia no myeru ni ko getha oecia Lebanon na ithu tu cia Egypt no ni yakuwete kikunja na kuria ndatiga Bible throughout na kindethi na Bible yake ngimethomera ndege-ini tondu ndenda gutiga history ndathomeire Bible iguru na ndio ndamwira andu a Ngai twarikia guthii guko kuria twathire Egypt tugitungana na andu a Kenya kuria Israeli he mwari wa ithe witu etagwo atiana uria watwetereire gwake haria atwetereire Tel Aviv kuguo gutiri kundu ungihitha
na nĩ ndera andũ a Ngai nĩma andũ a Ngai kwĩna ruo na nĩ njũĩ andũ aingĩ kĩrĩa gĩatũmire makamena kanitha, kĩrĩa gĩatũmire makamena hunjia, kĩrĩa gĩatũmire makamena ini, kĩrĩa gĩatũmire maũndũ mothe matharũke, makamena nginya Ngai, makamena Ngai ti nginya mamenete Ngai gũkĩra ũrĩa mamenete ahunjia, no kĩrĩa gĩatũmire mathiĩte kũũrĩra kanitha-inĩ. Na nĩho ũngĩna ũceragwo atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩno nĩguo kwĩragwo gwĩ thayũ gũtarĩ thayũ, tondũ mũndũ arorĩra nduva agatũngana na mũrũthi, akorĩra nyũmba thĩinĩ, aingĩra nyũmba thĩinĩ agĩtũngana na ndwĩra, nayo ndwĩra ĩkĩrũma guoko gwake. ndaigire hetũma spirit twĩhoitoi no nĩ tũrĩkĩrwo nĩ andũ aya ũngĩkĩra mamwe ma makanitha maya rĩ mamenye nĩ ũrenda kũrĩra ũngĩ kĩroho kĩu wikagĩrio kũrĩra ũngĩ taguo. That's what they normally do. Ũragĩra ũngĩ taguo. That mundu mwana ukire gwitũ kanitha-inĩ baruthi nĩ ngwenda hoje ndungata ya Ngai, tondũ nĩ kuma araumire kanitha ũcio na nĩ athire tanĩtwo nginya nĩ bishop wake na arerwo atĩrĩrĩ ũgoka haha mwena mũkaguo kwaja hũthĩirwo kĩo mũno mũgĩkurutukago mtakuja kunitafuta ndamwĩrire they will never, to Biblia nĩ ĩtũhete hinya na wathani na nĩ ũkoraga atĩrĩrĩ nĩgetha ndũkamenye ma wauma gũkũ wĩikagĩrio kwanja ũrĩa ũrathiũrũrũka ũguo ũngĩmera wasemeni waishe waishe kufe wasemeni wakufe mũhunjia kwĩra ũkondo gũkoma nani nawe gũthĩnĩka rĩu weka mathabu ma gũthĩnĩka na kaũndũ ka ndagĩka ithano ũkauga kanderuta ta sadaka no ndũramenya nĩ waingĩra ithirĩro ũthiĩte rĩũrĩro-inĩ, tondũ wa mbere waingĩra thĩinĩ wa covenant, wa kerĩ waingĩra thĩinĩ wa maũndũ-inĩ maritũ na ndũĩ maroho marĩa akoragwo akuĩte. Nĩ kũrĩ andũ masastainaga kĩgongona na waganu, mathi kũrĩa mayo hinya wa mermaid na mathi kũrĩa Tanzania mayo mĩgathĩ maheagwo na perfume amenyita ũguo ĩsastainaga mũndũ na mũtumia. Of course yes, tiga ũguo rĩu kũdipendaga ũheagwo nginya limit ya rĩo ngĩona nao per week ũkahe no kero ndukage mwana nigetha upgrade mahinya maria nigetha upgrade no maintain that power. Wĩragwo nginya ũgũkoma na andũ igana ona na nĩ wĩragwo nginya wethe arĩa na kwaje wamba kũheo mũkana na kũrĩ meragwo wethe mũtumia kahinda gake na kũrĩ arĩa meragwo ndũkahuti mũtumia kahinda gake. Nigetha ũhote ku maintain the power, no ũhote ku maintain mahinya, no ũhote ku maintain that level ũhetwo, no ũhote ku maintain mũingĩ wa andũ. Na nĩ njĩraga ndungata ciothe ndokanemene tondũ ina shirika atatu kako kuna shirika ĩrĩ ũratwara matu-inĩ handũ ha kĩrĩndĩ kĩingĩ ũtaramenya kũrĩa mũrathi na nĩ wega baruthi wĩũrio mũthĩ kanitha ũthomaga mũrathiĩ kũ. Ngagwĩre pastor niĩ nĩ njũĩ kwĩna mũndũ ũngĩrũgama haha oige ndagacoka kanitha haha hũrĩra wone tondũ athire kũgĩra kĩrumi handũ ha kĩrathimo. Kwĩ makanitha marakacia ndũru mũno ũkarigwo ndakĩgĩrire kĩrumi gĩake gĩkaikaria mũciĩ. Na watu wakuma kanitha ũcio nĩ njĩra mũshirika watu wakuma come and I bless you, I'll bless you with a good heart. Niĩ nĩ ndũgamaga kwa njara cia yothe ndendaga kũrĩa mũndũ ũrenda kuma kanitha gwitũ ũkangũrathime na ngũrekererie na kĩrathimo nĩgetha ũkagacĩra kũrĩa warĩ kũrĩa ũgathiĩ. But andũ aingĩ ũngiuga nĩ kuma kanitha irumi ciothe na mahoya na kanitha gwitũ ũrĩa mwega aishe ateseke asarabatike semeni asarabatike mara 7 asarabatike mara 2 wafanye taka ni Greek word nukumoda niguo mahuraga ngoma tene rĩu akora shirika mushirika kuma hau akambia kũrigwo what is not going on, what is not happening. Ndemwe rwaido witoka gwitũ kanitha no nginya mona fisha mahuragira thimo kamera nĩ ona ngari ile haica na akuwathi heo mwarerire na njoni hatũthikĩrĩria amwĩrire atĩrĩrĩ mimi kama unataka mambo yale unataka nipeleke kwa tuende kwa my spiritual father. Aramwĩra kwa Dr. Ngaruiya amwĩrire kwa Ngaruiya akama ni huko siendi afadhali hii mambo yote ishe lakini utanitafuta, lakini mwari wa ithe witũ ndũgwetha na ndũkũrũmĩrĩrwo nĩ ciugo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Tũtingĩtĩkĩra rĩngĩ atĩ kũndũ kwarĩ rĩũrĩro gũtuĩke ithirĩro rĩngĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Atĩ Ngai ũrĩa tũtungatagĩra, Ngai ũrĩa tũmathagia, Ngai ũrĩa mũthingu na mwĩhokeku, ũrĩa waragia kĩambĩrĩria arogia kĩrekero arogie kĩambĩrĩria, ũcio nĩwe tũrakwĩra mũthenya wa ũmũthĩ. Abimeleku handũ one ndungata ya Ngai
handone kio kiragioka gwake handone uteithio roka gwake muci akiona mutumia ogwetwo Sara. Ibrahimu athi gwetha uteithio no ni aingira ruo-ini. Ibrahimu ni athi uteithio-ini no ni aingira gikuo-ini, ni aingira maithori-ini na ni aingira kiha-ini. Mundu guthiite gwetha uteithio ni akristo aingi mathire gwetha uteithio. Na tondu no nginya tumwire Ngai aririe, no nginya tuge Ngai aririe. Mundu wa Ngai ti Ngai ti kundu gwetha Ngai aragia. No nginya umenye thauti ithatu. Na hano ndakwira atiriri ni kuri andu matumagirwo iroto ni anabia maheni. Otori orotega iroto reke ngwire mundu wa Ngai na ndire na oru na andu aria matauraga iroto na ndire na oru na andu aria ni kuri andu matumagira andu iroto na ni kuri andu matumagira andu spirit. Muithitu mwe agitengera ndiko mugweta ritwa ri arathire na guku webuye arerwo akinya gwake nyumba araheo indo aya negero indo ri na nejo ahujia gwitu kanitha they know about this story tondu nejo turashinire indo icio eri akinya gwake akahoria thitima na akaruta nguo ciothe uria ciarirwo akinya riri akigwa nyumba iyo ina ahoria thitima akigwa kwina presence ya mundu na mundu aiguaga kigwa guoko gwa cuka kiero-ini kia motho kia batite moko ma mundu meri makiambata nginya na guku thogono-i kare magaka kare mutiume niho amakire aiguria maitho gwe humburia tandu ritwe ehumbire akiona mbica ya munabii uria wamuhoyagira na guku Western akiuga mbwa gioka agia tawa mundu ucio akimera ndukagerie kwira mundu na ndamuonire no kuvanishire mwari wa ithe witu cio akirehe indo haria kanitha-ini and I know akira twacicine na Benson na Passport na hujagia kanitha hauja no twacina nyamu icio ri igituika kinyamu mundu uria akimuria thimo akimuria what have you done unto me wajika uguo niki athiete akauma all the way from Kitegera agithi kuhera umwe na Western hano ndamwira andu a Ngai Biblia yuga ni wega kuchunguza kila roho kama ye mundu akohoeire kama ye mundu akoratheire kama ye mundu akwirite maundu mothe ne kuri Abimeleku handu mabekwo na kiria woka gwika makona nyondo makona ciero makona muhiki muthaka makona indo njega kana makona gatuka mahingura ukerwo ya America ukoni ukenda document cia kucioneke na gav wambe utume 500,000 kana milioni 5 watu mamilioni 4,500 ukerwo Ngai acirega hakiuga twari na baruthi hinde no ngitukiuga Ngai ana goro muno gukira ngoma ane thogomere hey topic turamere hey topic Ngai ana thogora gukira ngoma na ndio ndamwira andu a Ngai arihire Kristo niki arihire unatigo gwo baruthi indo ciothe cikiongereirwo bei nginya kanitha-ini tondu ngie na mundu wako ikienda ikeno ri indo cia macie na goro i nginya cia mwathani tama ongererwo cia maikongererwo maguta mongererwo cia maikongererwo tondu cia makore iratungano andu a Ngai andu a Ngai Ngai aromuteithia kuhinguka maitho no njoi kuri andu matakenagia mahunjio maya hunjagia na ndanonia nginya baruthi message ndomeiro gakwera rugo yauga njira atiri we mwega batiru ni rathukia mawira makwa ne kuri andu makuonire makiona gatuka kanitha makaga kanitha hatari dirisha ciaka gokundu gutari andu a me diaspora andu a mwe diaspora ugeithagio ga moro ithe witu no okira oye ndairage kuhoera imagine kwaje wow tauga rege amen akiyo sauti you are blessed my you are blessed my daughter oga daughter amen I say Jeff from my daughter my dear okay amen my lovely sweet one wow othia we get your box one by one hi ona dakoda rotoro riu nyuma gukuhoera na tuna andu angi turakohera but if God can use you no tumege ciuje ni tondu maguta mati mebara ndigana na hujia cio meta wa Pastor Ngaruiya maragi horo wa maguta ni ngura maguta mebara mwarikia gwitiririo mundu ko nego tohora matuhuraga riu tukona uru na mundu ithu tukona uru na mundu mothe nikiya gocio mwari wa ithe witu indi igoka my sister wingere my daughter kana wingere mom riaga na rigoka my dear rekiuma my dear rigoka my sweetheart my lovely sweetheart Kristo agikari ndigane agakora andu kanitha-ini utiri tondu riu ri by hindi yo gwiciria utai na mbeca ndungigira kanitha ndure kuingira kanitha oni wagakorerera ukoragio ni aca wina ki boruga mtukado ne gwaria na muhunjia menya kana kuingira akenya benyo ni ucio wa US waingira kidogo tu
jetere hauja Ano turorete ogo ryo wena ki he moro ithe turajeririra atiriri okay andu igana mabe muhunjega mabe maikare haha sel moro kama farothi TV ogarangiri ukerwo ndio hendo ngudukete na ngiri kai kirathire na mbere kari kirathire na mbere gutikaire wega ke Kenya benjari na hujia boruga meho andu angai mwihugire muthenya ucio ndukana gukore no ndakwira Pastor Ngaruiya ngiakwira itu arenda kugura abo akuoni kanitha rari araiga angikone kanitha abo wonio dirisha ondu ko andu metagio mbeca igathi kuigirwo kigongona-ini riu renyitaga mbeca na ni twenda bia umereti mbeca turarega mare mbeca twake children home na kanitha na maundu maria mangi no tuga irathiro riuriro Rituikite Ithiriro. Kuna pastor who told me yeye huona mimi nakaa wife yake. Mwambie aendelee kuona. Mwambie aendelee kuona tu. Guy. Mwambie aendelee kuona. Mimi pastor nilidanganywa na pastor huku Kenya wanapeleka vijana kazi wakaninyang'anya 1300 na niko Saudi Arabia nateseka alafu mtumishi anakufanyia hivyo. Wali kama mtumia rauga abu kanitha-ini fulani. Tika no moni agetia mbeca ciake. Ndakaririkana. Ndakaririkana. Na no ndamwira andu angai. Na ndungata cia Ngai heo magitio. Niguo Biblia irauga. Give igatera githungu. Give honor those who do to be given. Tutina uru na ndungata cia Ngai. Igwe twina fatana kanitha wa marigiririo wa Yesu Kristo. Tondu Ithiriro riuriro Rituikite Ithiriro. Hendio Ibrahimu akinye kwa Abimeleku. Handone ndungata handone mundu guteithia bururi wake handone mushirika kurugamia kigongona hambe aone mundu mangithi nake mbere ambiri kuona maundu ma mwiri njira ni atumia igana ene makomete na hujia we njira ni atumia igana ene makomete na leaders a kanitha njira ni iretu igana makomete na leaders ya kanitha na hujia na maundu maingi magetha green pasture akona takiri kirathi mwiko wako kererio ga gukoma nake tera rusi atige kuga message ni yake ono wewe kali afatithirie rusema tai Jesus Pastor Ngaruiya this message is mine ano ndamwira andu angai hada atangala bara riu ndamba guthi kwihingira kanitha-ini riu no thimu ya baruthi tano baruthi ajoi kwa hada te mundu wa Ngai tire mwe ndana uma guku kwa baruthi ngafuato tire mwe tona rikia kuhunjia bara ikarugama heka undu gukwira twari service baruthi ondirikania na pastor heka undu njereire ka mitambo-ini na leo ndarigirwo Ngai kuguo ni twarigane andu mambiriirie na roho makirigia na muri Yeah, bread is butter. Do not touch the anointed. It is in the book of Psalms. Don't touch the anointed. Na ndo kaendelea guoya. Bwana asifiwe sana. Hizi story ni ukweli kabisa. Mimi niliitishwa 2 bulls ndo nipate miracle. Ono agwito yagereire kuhurwo ifoko. Tirisa aro yagereire oke na kifoko ndimuhura ifoko 10. Tekete faro digorio ndo umwe. Nidoka kuri we mutungatiri na ndrenda kuhika ucoke unjetie nguku nguku na kihiko irokanira Mogi kule ugaga atiriri ngoma ithe toreka ni gwikate ni guthinjirwo na riu ndende kuhikana ndende family itu iteithike ni wanjira njuke na mburi ni twathinja nguku na muganga ekore kitu ikana Tanzania ri anjitie nguku ya red we ni haro thire kwi mundu na nguo cia red no we na cia black tondu kiria mweka hando kigongona-ini gia thakame yang no maintain no torithia uri ya nguku na guthinja nguku nigetha maintain muthuri ucio na ndio ndakwira andu a Ngai ndio Petro agicoka ndio andu agwitu kanitha-ini atiriri Petro agicoka to muthiri no athome kanitha uyu Paulo agicoka to muthiri no athome kanitha uyu the church kanitha no shoke the crossroad Paulo ndi wako na ndu emwe no ari na best Sunday utamita best Sunday yeah Sunday best that Sunday best whether baga Saturday no ke haka magutaro shino gwekira ngo
hendo gutera mukinyo wa magego wakora nginya mutumia wa praise team ena avocado na savashi na gitoero keyo na matumbo ma last week no ali koinithia hinya wa ngai ugacuka andu mari na tama wa guthikanitha hega clip ndironire ira TikTok gucia ne Hawaii ndigucia ndingira TikTok muno ndoneki kumenya nginya muhunjia nyendete Selman ne we clips ya kashekera ku nyingi muno no uri akilipu ka uri daka gererari ni umwe wa Bishop Murata wito ago Kenya aruga gatiriri he hado mwana dada mainithirie muno makibereco kai thutha makithirio pi makithirio pi akijisha bora gasiriri oya raina ri gwara mumena na biu oria aramera macoka thutha ni gwara mumena marikia mwire tu agioka ke mwana Bishop okera mwire tu ucio ni thia wega no urio kuindegia no gukumena ke mwira thitetie ndamenya kira wa menera turu ni de lesbian na gurutete ayo na gurutete andu ayo othe ndigitio eri ya ndigitio neo ni kanitha na raini thia na kuyoita mabishofu gaya gacukari mucukira wa hindi ya tene na thaici no muguthe mathaa meri atari aracuka gaya atari aracuka ari gundiracuka niki agerizon Ciana cia Ngai thiaga imwe na ugi tondu ni kuri aingi marumireire gikundi makiugaga nero marumireire riu gukuthi nikuonekete aira aria mekumbura ati Jesu ni mwathani ta uria Petro aumburaga maikio maiga Stefano ni Riuriro na maikio mwaki-ini Shadiraka ni maikirio kou guothe Ngai witu nio natani. Hallelujah. Nyimbo icio tamaka nginya ni hakuhiriganire tuthicinaga. Oh my God, na waina wega. Ona nduri waina nyimbo ile ingi ugo nginya ndona producer akomureka. Kone ni riu kauga tinia geka keria. Ciana cia Ngai thiaga imwe na ugi. Ciana cia Ngai thiaga imwe na ugi tondu ni kuri aingi marumireire gikundi makiugaga niro marumireire. Riuriri urumireire roho kana watho we nani ondamwira andu a Ngai Ngai atuteithie ni tondu haria turi ni wega ni ndathomeire andu gwitu kanitha-ini ndiuga makaroka Sunday nda ciothe andu ndona magithikiriria ndamerie kigongona ti thwiti ya gukiria mwana na ngimera kigongona gitigirwo na ngikondu gwitigira kigongona uma kanitha uyu ngo ndamerie Saturday no tuma na kuria ndamerie ngikohe mundu utagwitigira kigongona giki athie pio no imagine ugo kwa tutongoria rwimba amete dame uraruka murati na kigongona iguru ndikani ya crusade imwe ngerega kwirorera handu maundu maria mekekire njukua-ini iyo iguru ri Ngai mwahoga atia cirikari muhunjia. What do you mean? Although he pastor ngirokire kuhunjia emuriu angaugire Ngaruiya Ngai ati mathakaga nake Ngai atuikire mucuha acuhagwo nake horo mwathani ni ndaumire kanitha umwe muhunjia kihe 2 weeks ni kufe from 2016 until now I'm alive bas mwenda gukanja cancel na akwira guhwira thimu waka kunyita ndigire message na wahare mukinyia secretary witu mutigire message no nie heka undu faruri ya ndeithitie riu kuhota kumenya ni ndahota kumiti everyone na kuhota na taruka uko ngiga kiria no urandeithirie 1 2 3 God bless you so much nigetha tuhote kukorwo turamiti andu othe he mutumia romire Saudi Arabia arokire ira tondu niwe ndironire wa mwisho kanitha thaa igiri ona ndinariki kumuona anja pastor I'll never blame you tondu nyingirie kanitha uyu rucini na ndio na wikarite thi na wira uria wothe waruta ne ndamwe wendo kamake we are serving God no turenda kuga atiriri gwathire atia
tondu Ngai no wathondekete itura ria Riuriro rigituika Ithiriro heru bolo inyo tone Julia Ruse na nwekera nyimbo icio tweke goco muno kwanja warikira muno he hindu wakire goguo ta kwaria ukaigwa uga ati ni kanitha wakwa mwageire kene mukautua ngurunga ya tonyani warikira goguo ndegete ini weguo kwanja jikarite oguo ngambia kurira ngarira ona ringi tutie na studio na rungi wekera gorwa Julia Ruse raina gwatiriri no warigana na ngoro ririkana raina gwotaro na ru kuina rita ruru tirwebo ni ndomereri na iria cio tere ni mangenagia tondu ndomereri ni moigaga ruru tirwebo ni ndomereri arakinyia hemo uje orogire gatire kanitha ate ni biashara ciao kai in fact he mundu uguteithia muno no he mundu roga atiriri I refuse to sleep with a pastor and hell broke rules and fed up with the pastors I don't go to church in fact you hale rogo na kuita please pastor I'm a victim I need your help urgently nitumie kwa WhatsApp mtu yote atanitumia message kwa WhatsApp au whom do I trust where do I go nareke nguire gicunje kinene kia Akenya hune ho giikarite especially wa dada na ni turafatara kuhoya kurekerwo kuri wa dada nigetha metikire gucokerera Ngai tondu most of them are frustrated hamwe ire thwira kujira atiri barothi utire ogejira thiega ne gwika ati na muhunjia itu anyona kaigwa taumwo ni ngoma a good friend of mine ni guri atinda nyumba tindure uri ucio niguo kanitha uri yo niguo rereirwo niguo nyina mathomaga no oka he kindu itakenda na shirika gwitu ni moi kanitha-ini I will never joke with a member of the church I never be serious na ngwire mwana wa ithe witu ni kuri matigari Ngai ndari etiga atari matigari make aigwa njira ati athie kanitha ari ati ataguthi tondu athia muhunjia kale muno kuhunjio ndo mara ugenja lo tirathira ngithia kirathia muhunjia kale muno kuhunjia ngoda ukwira ndu ngidona mundu ucio mera haha ndiko kwira muthi no hana ka story kau ndia muhunjia wa gutara rwimbo rwa ndacia ukigongona-ini amwana anyway ati ni arugamaga hau agingira akauga atiriri ati muhunjia wacenjagia kihunjia akauga atiriri ni he rwimbo rwitho wacikwete wonde methio ndirwe shiragi uguo ngaita maithori ruinagwo na ni ngoina kibungo kimwe tondu ti ndaci na ti ngoma ati maidi ya nduku na niyo yarera hau akimwe nguo nayo uguo tondu ma hano ndamwira andu a Ngai marekere itu na ni kuri matigari ma Ngai ni kuri matigari ongekaigwa muhunjia ni andu describe your figure your face maitho maku matu maku you are no longer kiuria a sheep no wahitirio ni muhunjia ni wagirirwo ni kumena Ngai ndwagirire kumena Ngai tondu muhunjia ni mundu baruthi tungigwa ha nie nawe na producer yaku othe ri hey nditurekeria jacket na guku gutie mundu ratumenyaga rutiga twehunguraga uri twekorire tuna ngui hana ine ciothe kiratu mibuto na ki kugo ungirire baruthi ni ununga hengecekire no tha ici tungigwa mu borithi tuigwa muici tuigwa makanika ithuothe twikirwo nguo cia borithi mwini wa rwimbo raugira atiriri ndereba no iria niki ciikaga no kanju no tukuvie ciikaga atia icenjagia ndereba no iria no tukuvie icenjagia kugo mundu uyu ri ndakwirire ni kuri four levels na ni ndeithagia hunjia muno nginya gwitu kanitha-ini ngiraga mundu ni kuri salvation atameriri haha ni kuri salvation ni kuri deliverance ni kuri redemption nigetha ukinyere ya glorification faruthi ongiuma from salvation ukinyere for glorification mawitiririo maguta ugutwika githari anointed ugutwika muici anointed riu je umeta family ya polygamy ucoke witiririo maguta ginya keria ciare ndo na mutumia we na githoma kanitha uri muro wake ogonya uyicuna irio mwagithoma matangatho ma kanitha mundu ya pastor was very hateful to me because I wasn't tithing anymore. I haven't gone back to church since COVID. Tali ashoka. Really? For which reason? And maybe it could be onono ko ne COVID yo kirege kawira gakirugama kugundu ihota rege gukiruta. Tiga komena Ngai ni tondu wa andu ucio. Heke nduki mwenjiraga andu. Mundu I no longer go to church, I need help. Tuma tokira guthara andu. Ndomira message ya thimu-ini yakwa namba yakwa mekirira hau. Mundu ni akuona namba yakwa hau. Nigetha undumire message ciothe tondu muthenya wa muthi hwaini
na muthenya wa Friday nigakorwo ngicokia message nyingi muno tondu Friday ndio na handu ngakorwo free kidogo ndarikia handu ndiathie deliverance kiria anointing kai uyu arauga ati he muinjura mwirie kanitha ni biashara cito matigana nacio radio ne ugwirito kwirwo tukirikia kiguo tokoro icio ni biashara tumagiro inbox wira hapa cito cikirio na andu no tutimakaga ithio tuoka tuthare omweri Ithiriro turabatara omwe ethiguo tokirio guthara omwe ewe she adakas should we fast and pray tamwire oke gwito kanitha-ini rucio kana Sunday no mwire gwito tutietagia besha ni wewe de kwirutira and it is good to give hemwe waitho witu rajiria ati ndugathi kou ni etagia bia arokirira muikamba na romete kura yuma mande amwigwirire tha ndamuonaga hwayo tuko no mema atunyirwo mutumia okay this well anyway maundu ni maingi maria marikuo huyo mundu uri tu akondibai mwambie mwaira ndumire message WhatsApp I'll respond hano Ephraim agikora kihaini na maithori-ini athire gwetha Riuriro mundu uri athi kuria ri kuriwe akiambia kumwikira mathabu ni mutumia wende no ri amwikira mathabu ni muthuri no ri amwikira mathabu ni mundu oka kuhoerwo biashara ambie wira wa matharu hemwe waitho witu etagwo Shiro na korwo US Shiro okiria kinjita kanitha-ini akinjira dad ndendo thio kahoera biashara ngikuwa thuri kanitha tuthio haria turari nawe kuhoya haria thutha wa gwita wate kundu twathire hwaine kundu tuonire nyumba nene muno hau hawa iguru Kitusuru Kitusuru twathia uri agikorwo nika nyamo igite ukabanda ona ni ndambire guconoka taro ni ndakirite aria twathi nao twahingiko hingura wira no tuthigikora nika konia igite na nyeni na tukihora mwari wa ithe witu etagwo Shiro no ni ngutia Ngai tondu mwari wa ithe witu ucio ndeke no US athire aketha order thiini wa Kitusuru kwendagia nyeni cia kienyeji na mutumia makimwe opportunity ya guthi US tondu God is not a respecter of person na hano ndera andu a Ngai he kindu turabatarania thiini wa muturire witu ni tondu kanitha cia Ngai itwikite Ithiriro kuria turorera uteithio kuria turathi mawira gukiria ndu mathire US mathi gwetha a green pasture magikura andu aria mangimateithia mano mahikire na ari muhiku guku Kenya ndangiguteithia tondu ni arenda ndangiguteithia tondu no hoti ni kuria andu worire ugikora America a Kenyans no makwenjiriri mairiku andu aria weciagia maguguteithia andu aria weciagia makurugama nawe andu aria weciragia ni magutwarana nawe muturire-ini waku reke twaririe mundu wi gaf woimite guku agithi gwetha Riuriro tondu family yake ni yathira andu ao ni mamumena aciari ake ni mamurega arigwo kuria gutiga ciana no kuria angitwara ciana athi gwetha Riuriro agikora ningiriria nirio Ithiriro bethe faruthire ke gwire undu umwe ndetirwo ni kuria kwa registrar ndero ndware theme kana vision ya children home ira turaka I'm focusing for three things rehab na children home na ndware mathi jawa bururi matoi magatigira uciana acio ni marigari mekaga nundu wa kurora ciana ciao na nundu wa guthomithiria ciana ciao mauma kuria marauma ngafu magoka makora no makamanyaga ciana ciao ici si safe na nirathi cukuru na maundu mothe ni irarora mundu ucio aranjiria atiriri I want to meet with you na no thirikari aho uri athi mwaranjira atiri where did you get this mind ahoko ni jukura ndo magukofia mato igwa ajira I need to know your friends na maratha ko gutheka wahete kioneki ta kiu nukurikaria tole Mombasa hindia dikatwe na hindia twathie kugeithia mundu Mombasa town asautiari nawe ebo toite kugeithia Mombasa na tukiingira kuria kwa Impact Motors itarora wa faruthi no ni tuguthoma yaku we uramenyo ne pastor na andu akwa kumwakira nyumba ya makanagira nyumba menega guka gwitu kanitha-ini neki uri dikana kuri dikana tuihaha kiria tuihaha ndine ko turathiaga nawe tuya utari twathiaga ko twathiaga kia ruda good ni ukuri gathimu iria ndoire no igwire madam arorire stroke kuria Saudi Arabia akoretwo ku for 10 years
riu ndangehota kuma kuu no ena stroke na agerire guika ku 2 years agwo no ikara kuu 2 years na riu ena 10 years na rimwe ndimatuagira tu no kwarigirwe kuinuka ku urainuka ku Faruthi ndujurie I have suffered rejection ndaikirita ndainuka gwito for 3.5 years oko Faruthi do rejection I know what is rejection na nä å kie gå koria narä korwo kå rä andå matåraga aoria atä ndå coka kå ngå thiä ku ngå nakå må tå rä re wakwa gå thiä atä Faruthi ndå rä wekora in a situation ya kwamba one day å kä re wanyambura kwä rehe andå ndenda tå thiä wä kore akwä ra from today in this meeting we are no longer be husband and wife. And this sign here, sign here, sign here. That's over. Ukage nduma muthenya. Kwale kimako. Ndio ndio muthenya. Andu mona andu muthenya. Nani ndakwira mundu wa Ngai. He maundu ukiraga. Ukamenya tiga ndio akinyira andu au akiuga atiri. Gucanjitikitie tene Ngai ya Jehova. Bururi waria mari muoyo ngoro yakwa engire oro ne hinya ngoro yakwa engire kuhoteka ngoro yakwa engire kuhuka Faruthi kuri mundu omire gukwa agithie ngavu ora giuria ngeka akendia kiria nakio akioya kiria nakio agietha thayu ndathire ngavu ni tondu wa kwenda ndathire kuwathire athire kuona kana no ateithika nini agietha wa ngoro acoke oke arore ciana ciake hindi atumire mamu wao mbeca mamu wake wa ciana agitwara children home na akira cifo mwari wakwa ndiakwirire murimo mwari oka akimwe ndukarokomere guku ndukahurukirire umagara guciro arika twituga mwari wa indo itio marindi mamu aje kuga no wakuire na ciana ciaku ni mutumagira mbeca ni athire kuria weciria ungiurira kuri mamu anja kugurira mugunda akuigire mbeca Faruthi ni we nama ungiuka thiini wa etagwa thaboria wangurire wathire ugitugurira ha ungiingira ena taito makiria magana matatu ndia citara ndio na magana matatu ma 76 andwe ndimoe no ti kuga matire na mamu wao ti kuga matire na ithe no ni haria riuriro riao riatwikire Ithiriro na ni njui kwina andu mena maruo matigeire ciana ciao twari nawe na mwari wa ithe gitungi kuria Egypt tajira kesio kauta madam ora hurire Hawaii aranjira Faruthi ndina mita ciga nona ndenda ungurira mugunda tundurete kuinukana ndire kindu ndiatumire mwana wakwa aroreka mami ni aguraga toburoti ndamutumira mbia ndari agura na kamwe ndiko matumiro na ruru na niku ndorete guka ndenda unjethere mugunda moro igo itana na rejection itoga komearia muthenya ungi hendi ndamenetwo ngamenwo nginya ndungitua thabai wa dem urakorwo ugitua dem thabai ukaregwo ni itura ukaregwo ni andu othe ukaregwo ni aciari ukaregwo nginya ni aria muciaranirwo nao ukaregwo nginya ni ngui ciani anyway nena mathaa maitu ni mathira hendi turenda kwambia gukira tuthome scripture inye sawa sinoga riu next time tondu producer ndiona akinjira nona haria thikũ ici araceta ndona ni ria gũceta ta haria nginya yandĩka zero o producer nĩ tũ thire zero rĩ nyonirie njikia ritho nĩngũmwĩka deliverance thaa ici tondũ rĩu rĩ ũyũ nĩ mũndũ wĩna mbara na kiugo ni maguta ukamake maguta me bara maguta me bara muno Faruthi ngiumiririe mwiroreri uyu niko he testimony waiguire ire yarutirwo ni ndikumugetaritwa na mwari wa ithe itungitwo wa Aris ekere magwetari mwari mwe and they are outside of this nation na mwari wa ithe witu cio mwe ni Ngai amarathimaga muno na uyu wagurire kuria ploti cigana na kuria Texas na ni aroka she is coming ndakohera tha cia rugendo nyumura umagara kuma nja wa bururi guka guko Kenya no nyende wigirie maithori ndukarire ringi ni njui kuri andu waneciri magutwika urata kana matwika iriuriro riaku magitwika ithiriro ria muturira waku utana kwa ngoro utana te kirigiriro utana he mwihoko
Lero notane ni Regina David otige fujo farothi mwere ndakama kego ka kirathi tene andu Ngai arokugiria maithori Ngai aronya maru ngoro yaku Ngai arokuhe kiambiriria kingi Ngai arotuma ngoro yaku yukire ringi we wahingirwo ni mutungatiri we wahingirwo ni muini we wahingirwo ni kanitha we wahingirwo ni andu aria waturacite arata magituma umene kanitha andu ndirarira andu kanitha gwitu Saturday mucemanio ni hau ni ndathukire na ngimera mundu uraigua ni anogetio ni kanitha uyu ri I set you free na ngwikira fia wero ya kirathimo na ngimera riu ri it is the time to serve God na kigongona ti thwiti ya gukiria mwana no nginya twetigire kigongona githeru kia Ngai tondu hau ni hamurene ni hatheru no njire andu Ngai atiriri maundu maya mothe mundu rameagia ni Kevin Watinia na producer ni K bara cia mogo cioria baadaye mundu wa Ngai ni nguhoyagira muno na kiugo giki Ngai ateithia no tugathi nakio na mbere mahinda ma Ngai no we wathire Riuriro rigikorwo ni ithiriro ni gikuo gia kihiko giaku ni gikuo kia wira waku ni gikuo kia destiny yaku ni gikuo kia muturire waku ni kuri Ngai oyanaga ringi ni kuri andu wateithirie magikugaruruka ni kuri andu warugamire nao maguturagia na maithori ni kuri andu worire kurio magigutua ruo Ngai arokuririkana akuthambia ngoro yaku we utaruta gicunji gia 10 utarutaga sadaka ni tondu ni ndona ruo rwa andu aingi ha uria merirwo angene sadaka ni gicunji gia 10 angene kurega maregira gwakira pastor wao please mundu wa Ngai ndungirumwo ni tondu wa kwaga gwakira pastor wanyu aisha we murathime Biblia ya thiini wa ibuku ria Proverb kirumi gitari na kigerereri no toria thungururu itangigwatwo ni mutego Sunday ino ndauma kuhunjia socioni PCA mweri 19 Sunday ngifuatite ngakorwo ngihunjia gwitu kanitha-ini na tugakorwo tukiro aria message ire go fighting the word that fight you kurwa na miario iwe kurwaga na tugakorwo na igongona inene muno ria kwaria blessing na kwaria kirathimo na kuruta curses iguru ria andu a Ngai na nigetha muikare muri arathime Ngai arorugama na ngoro cianyu aromiriria ngoro cianyu arocihe kirigiriro arocihe mwihoko arocigiria maithori arociumiriria arocitirira na tukiingira mweri wa February reke Ngai arwe bara ciaku ciothe ugikoma no giukira ukiumagara no gicoka guoko kwa Ngai gukorwo hamwe nawe we guko Kenya we diaspora we Gulf we guko Africa we kuria guothe we Rwanda cia mutharaba itwarane hamwe nawe Ngai arotura murigiceirie wega wa Ngai urokorwo hamwe na inyui utugi wa matu-ini uromunyitirira arorwa na bara cianyu ciothe na muhumbire na wega wake aromwakira ruirigo na ritu ria wega rikorwo iguru rianyu mwaka uyu mutikurira na mweri uyu twaingira wa February ukowe mweri wa kirathimo wiyuritwo ni utugi wa Ngai Ngai witu aromurathima Ngai witu amwike maundu mega Ngai witu aromukinyiria utugi wake reke tuhoe nigetha Ngai witu amwike maundu mega gaturume ka uthingu muthamaki wa riri we urigicirio ni athuri 28 na ciumbenyeire muoyo managire na mugambo munene makauga guthera niwe twainamire na twatia twauga guthinga na kwagirira na gutugira na kuneneha niwe gaturume ka uthingu we utauragia mbura Jehova nigethomerie kimera ati nigetha we nyotore kana we honie we utaragia riũa Jehova nigetha we murikire utauku waku ndungitaririkira kwi mundu wa thi ungina hinya waku Jehova nduhana wa mundu wa thi Ngai we Ngai niwe ndanengera ndoa yaku Ngai aya mathire gwetha Riuriro magikora ni ithiriro Jehova angi matihĩtio ngoro ciao angi makoretwo na ruo rwa miturire angi ni matige gutungatira angi magikona ruo Jehova gaturume ka uthingu thikiriria kihero kia ngoro ciao thikiriria ruo rwa Jehova we gaturume ka uthingu thiini wa thame ithatu Jehova ukira Musa kiugo kimwe no wiguite kirero kia andu aku no onete ruo rwa andu aku no onete maithori ma andu aku na riu niukinyete handu ukamaririkana na nikio wamatumanira mwathani goya gututuma muthenya wa umuthi mwathani na
ngoroci cinamite inamura ngoroci ndwaru aya makinyete muthia wao aya makinyete muico Jehova mahekembereria kieru mahekembereria kenge Jehova aya ngoroci ocekiriro ironda we Ngai woyanaga ringi we Ngai urugamanagia ringi we Ngai woyanaga keregero ringi we Ngai urugambara ringi rugamana andu aku Jehova ne tondu mwihokeku Mwathani aria mariirie ciugo njuru cia kumaruma ne tugukwo ciugo cio Ngai aria makomire na hunjia Ngai na ini na andu na thuria kanitha na andu mena authority na undu wa kwasimishwo Jehova Mwathani na makeo ne kerumi matigero kana kioho ne ndakoya umuhore kugoci na gitio keritwa riaku ne ndaria hinya waku ne ndaria muoyo waku ne ndaria kuriuka ringi I decree revival oh God rimazoka yata baganda sherebena mazoka yata bahanda yekerebena mazeri ya shatai rimazoka yata bahanda yekerebena mazeri ya shatai rimazoka yata baganda sherebena mazeri ya shatai rakama yata bakanda bahanda yetemena zeri ya shatai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nĩ ndaria Riuriro nĩ ndaria protection ya kĩroho nĩ tondũ Ngai witũ mwagĩrĩru nĩ tondũ Ngai witũ mwĩhokeku Mwathani twaria andũ kũrĩa andũ othe matuthikagĩrĩria tondũ Ngai nĩ kũrĩ mbara nene nĩ tũmarigicĩria na thakame yaku arĩa mananyita gĩcunjĩ kĩao mananyita sadaka ciao mananyita icunjĩ cia 10 manatuĩka partners nginya Barũthi TV manaweka maũndũ mothe Jehova manaya kũhũrwo mbara ĩmwe na ĩrĩa ĩngĩ no nĩ twaria Riuriro kuma ũmũthĩ no rathime wĩra wa moko mao no rathime ũtonga wao no rathime wĩra wa moko mao nĩ tondũ Ngai wĩ mwagĩrĩru na wĩ mwĩhokeku nĩ twagũtĩa na twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku na nĩ wega-inĩ waku Ngai na wa Mũrungu Jesu Kristo na wa Roho Mũtheru wa Ngai nĩkĩo twahoya na twacokia ngatho. Amen. Amen and amen and amen. Wow. So thank you so much. Nĩ ũndũ ihinda rĩu twakorwo narĩo tũkĩarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ Riuriro Rituikite Ithiriro na ũguo nĩguo kũrĩ na rĩu mũndũ nĩ emenye watch and work out on your salvation nĩ tondũ ũguo nĩguo kũhana Ngai witũ akũrathime tondũ nĩ njũĩ harĩ kaũndũ wathoma gegũgũteithia kũhingũka maitho na ũkorwo he kaũndũ ũtaronaga rĩu nĩ wakamenya rĩu nĩ ũgũkorwo ũkĩhota gwakũrana na andũ Ngai tũhoye Ngai mũno tũteithie tũgĩe na ũndũ ũcio wa kũhota gũkũrana maũndũ tũtigakorwo tũtũire nduma-inĩ no twĩciragia tũrĩ ũtheri-inĩ tũgakorerwo tũrĩ nduma-inĩ koguo no wega mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ kiugo kĩu gĩtonye ngoro-inĩ na kĩrute wĩra nĩ ihinda rĩa kũruta sadaka kamũira ngaribicĩte Mr. Maina namba ya kuruta sadaka ni 0710 180 200 0710 180 200 no rute offering yaku kwetukira namba ĩyo thaa ici nigetha ngijoke ngikaribishe Mr. Maina ndoiga namba ya kuruta offering ni 0710 180 200 namba ĩyo noyo ũngĩkinyana nayo Pastor Ngaruiya nĩguonete andũ maroiga nĩ marenda gũoka deliverance mũthenya wa rũciũ mũndũ hiũ iko nĩ ageire thĩna ta ũcio na ndarĩ Kenya ngwĩciria still no hote gũkinyĩra Pastor Ngaruiya na thikũ ici ndamenya ũhoro wĩgiĩ WhatsApp nĩ ũramũka wega koguo ndamenya ũgũtũma mĩonete acoketie that's true nĩkĩ Mr. Maina theka akĩtheka ndatheka nĩ kile bonus fare nĩ kũgũteithia atĩ WhatsApp thikũ ici ĩroka mĩonete acoketie ena system njerũ ĩyo na idiramĩũĩ ĩyo ndũmĩũĩ koguo ĩngĩaga gũcokio ĩyo ti namba yakwa watũma kaboga kĩnjĩte tene anyway so 0710 180 200 karibu sana Mr. Maina. Thank you so much. Yes good ukiri oho bwana asifiwe sana acha message ya makia ya kio kila toko aragia mbona dukata modo fira anyway Ngai no mwĩhoke ku igũrũ rĩa maũndũ mothe no gũtarie Ngai no mwĩhoke ku maũndũ macio marĩ marathĩ ona kũhana ũrĩa kũhana kwa ihinda rĩrĩ maũndũ macio marĩ marathĩ na maguta kwa tukio makiri bara sure yes karibu sana
Thank you so much. Ni de mogadi na kauru. Na ndaka na kuhona na ndugata ya Ngai. Yes. Yitago maina wa Maryland. Murega iwo the mu mitambo-ini. Ngai wa murathime. Ni nyumo hadu. Yes. Ndagiuka hanyukite. Na ngucia ndagikinya ore murakirikiria. No ndire kauru. Ndina thayo mwingi wa Ngai. Ni na family yakwa netumenyereire. To God be the glory. Amen. Ndaka muno kumbuona. Yes. Na ngona nginya muthiu manyu mari macanjamuku. Amen. Ngucia thabari ya Israel he kaundu ya cenjirie. Ona ni riri. Kuma Israel he mucanjamukite naguo. We nyironekana we. It was not, by the way. There in Sinai. Yes. The cave of Moses. Yes. Nigo ndakwira muhunjio no ngene mwetira bo. Barudi ahunjirie 2 hours. Andu mambagiriria uguo. Ndimuthikireirie. Na he mundu rajirie ndimwike hake maguta. Tondu ni agite na revelation ya kiugo muno riu ti hindi wa muthekagirira. Nginya thaa ici ni ahota kumenya. We mwenyewe. Tiwe ni mundu raugirio uguo. Auga uhake barudi maguta. Tondu riu ni ahotete quote nginya scripture hari ire tene ndaroi. Glory be to God. No waturaga muthekagirira. Yes. Yeah. Ningena ria ndona ciana ciakwa cigikobia maundu maria mega. Hallelujah. Tondu ke nguire ukorwo na arata na matirahota gukobia maundu maria mega ri umehega thina. Tauri he maundu maingi muno ngofetie kuri we by the way. Ona kuri we. Maria mothe mega ri ona ni njugaga na ni njugagira mitambo-ini. Ni uria nditiguo ndari. Tondu ni hotete gukobia maundu maria mari mega. Maundu maria mothe mega ri ni ngobagia. Maria moru tondu he moru giga kando. Kwe mundu koi wega. Yes. Arajirire ni mundu prominent muno. And we had a meeting yesterday morning and he told me, Pastor Ngaruiya, I want to come to closer to you because I have seen maina wa Shuma. Ati nginya ungirugama mbere ya andu ri riu mationaga mwendia wa migunda kana wake mona ndungata. That's what he said. Wanaero karibu Elder Maina. Ndio karibu sana. Mudia abera kufatithia na kufatithia mungeje tari to Heroda. Ndimura muthenya ura ngigatwo kanitha. Haya, hena andu maroiga mathaa macio nimanyiha muno. Fact nderwo 1 twetio part 2 ya Riuriro Rituikite Ithiriro. Part 2. Hena andu maroiga mathaa maya ni manini. Fact he mundu uga pastor ni ongerero mathaa korwo ndi no hoti ndarugamirira. Aberugamirira hau. Tondu no aria ri reke njeria haha. Na ngugera o mitambo-ini ni tondu he maundu merehaga kaida kagirire. Ni tondu ona ni ndarora ri ithaa rimwe na kuhunjia ni rikorere inini. Reke twari uhoro wa ma. Na njira ndu ame mitambo-ini mere atiriri. Ithaa riri rimwe ri rirugamirwo ni Maryland. Ithaa riu rimwe rirugamirwo ni Maryland eiki. No riu ri ne njiguona ni ithaa rimwe ni nini. Na kona twage na mundu ugupathi na hocio ri gutire kindu kigatenda wikete wathikiria kiugo gikaga gutengerio na njira nene tenigetha mundu ati kurikangio gikaingira haria hagirire. Riu ri ne njui Ngai no gundu mweru tukiri mwaka mweru kogwe kono uhote go sponsor ithaa ria keri ria Pastor Ngaruiya. Yes, you are free to do so. Otherwise to guthio na mbere na ithaa rimwe na tokinyo sponsor we wiki by the way. Tokinyo sponsor we wiki no uge sponsor mieri eri tari ni okuririkana sponsor te wiki no we tokinyo sponsor we wiki ni okurika hinde ya Reverend Kefas no gwathire na hakimira ndungate mwe kiwe go sponsor mwaka mugima. Exactly. So we mwitikiri go sponsor na mwaka mugima kana ona no uge mieri 5 kana ona mweri umwe no iguteithia handu oguo no ndume na gwaka kanitha. Of course yes. No gwaka kanitha by the way. Yes, ni ndu yes. Na nikio ngwiraga ni ndamenyire thiri ya kurugama na kigongona ati ndemenya maro-ini nikindetagira Mr. Maina sponsorete ithaa riu twathie mwaka mugima na ni wira cio wehe andu turathire ndi handu hatikaini kuratuika atiriri wanoga mana kigongona nikikirugame nawe. You remember? Yes. Twathiire muthuri uyu hata mwituika wanoga mana kigongona na ndari ya kirugame nawe riu uguo. Koguo mana maundu makoragwo kuo na maundu batufundithitio guku studio na hindi no ya mahunjio ndio uguo tene riu nimenyete. Mundu kwenda kumenya uhoro wa program ino no okay inbox yakwa nigetha tumutumirire rate card 0
0798008008 okay inbox yakwa nigetha twaranirie ukono wende kuriha itha riu extra hihi mwaka kana mieri 5 kana mieri 2 you can do so ona rekete mahuthirie muno ndiretiriri no sponsor ginya itha rimwe meri kurigana hotu wa that is it ona mundu no eke atiriri tondu wiki na thiko mugwanja wiki na thiko mugwanja yeah Wednesday kwa kirehwo ni maina wa mareradi ku ngea Saturday I will feel myself I will feel myself to come to so be available okay mama ne hujiga na nyimite chance gukuma ndio imagine gogereire akere ona andu ari ni mubango makoragwo naguo ni mamugereire ari gira ni manyimire Because for now mahinda ma monekete no hota kuongerera ithaa extra mugithikira otherwise tungiuga muthenya ungi ona ni mathaa maya tuthaka namo thiko citu tucigayaga omandi ruginya Friday Saturday turamenyora tugeka tigo igaongererwo we ni pastor ginya kumuona thiko ya roiga extra ona kumuona we mwenyewe ni wira anyway koguo tiriza waru uka inbox nikyo ndagwikiria namba hau icio tutingiriria hau uka inbox nigetha twaranirio na mundu ngikara uka inbox akono wende ukorwo na ni ndio ya kurugama na kigongona hihi no korwo hihi waigwa tukiuga uguo ri kana wani gukirwo uguo ri no kondo ina wira kana ure guthiaga ni ndi muira ati kurugama na kigongona ni kuri faida tondu nigo tau mundu witwo Sara roiga twikaga introduction magatigwo mahang next week tukambĩrĩria introduction yonge na umenye wega muno ri umenye Pastor Ngaruiya ri uguo arerwo uguo ni mwega no uguo kwambĩrĩria no nyũndũ atĩ mwega tigarenga ugĩcenyaga acokera ri na mbara yo coka gucokerio we rĩu nĩ njokerio mbara na andũ matimenya tuhũthagĩra airtime tondu ingĩkwĩra biru ciakwa cia mũico wa mweri cia kũrĩha andũ arona haha ndũmĩra ndĩna employee igana almost 10. These people need salary the team maundu maria mange mothe charity twikaga free koguo kure mwana tukiumaga twikaga free that means ige koje ni mamakaga riria turathie charity muno tu ni mamenya haha hatiri kindu kiroka koguo tungikaga mushara ni ugwati ri koguo ngwihoka ni murakenyita hau koguo riria murona he mundu gwa jifuruthi wona nginya ngendia mugunda ukamenyaga ndiriaga kiria mugaga ngari ndinyua ki roho mutheru Gonna to that is it. Some of these things we do nishia guhota go support ministry not all can be target kuleta ina partners can they get kuleta partners can they otage uta offering na taigi gikura ogothio hujeri no hoyo kiugo na wikare na wari kia ukiro inukeri can they ni hingo that is it ondo hati na riri na pia cia go support that ministry ndu jesi kuligana na makeria maenda hinge so gawa ndikuhingo muhuje ndu mere tona hujeria na gukukiria demu-ini kundu twerago ukirai hito ikiriki hunjo hilahi ona twakoretwo hindi kenyita thinga kwaje hinjo ndekanete ndenda kumira ngona baro thia njira ndigakirigana tu online rĩu muka hakihure kire ya me ndira ndigire baro thia gwatire ni ndondo ucio reka tuona hindi ngi tukiona muthuri mukoro uma na kaire tukambia ka 12 ndio watu matuhikie kihunjo turahunjiria mukawa haha nake na nginya ngwiciria hapo mwahire ngoma kamweke tuge kata ni kwene tumutemire na kihunjio ahura reception eriri andũ amutumire haha mere imere ekire atiriri muthuri ucio no arika ria babanyu ogwererika riakwa arabu na kaire tukamiaka kindu 2022 na university na riu ri turauga atiriri ati ugwati uri wi hori ni ukuona muthuri mukuru enda kaire tukanini kaire tungocira no guogekerire Rĩu tũrĩ oru nĩtwendia kũmenya nũ ũcio watũma ũyũ watinia kĩhunjio nĩtũkwenda kũmũmenya rĩu kũrĩa harĩa twambatire mũkawa igũrũ twambatire handũ tũramona na ngari aya mokire makiranĩire ona ranji marugithĩtie matiarĩire barakarĩte ranji matiarĩire na nĩmarugithĩtie ngũkũ rĩu nĩguo kiugo gĩokire gĩa kũrĩa Herode ndakwĩra
Herode Johana athire kubatithio ona ithu twega tutiarengirwo mitwe Johana nigwa abujirie mutogethi koguo ri nguruga ya kumera atiriri tutingienda gucoka hau ate tuhinge guko tucoka kuhunjagiria na hau demu-inde Ruthi ukore ndangathita ngathari goko gwaku mundu wothe ungienda gutu mundu urenda konjuria atiri pastor we are looking how to become a partner in your church Ugera utuika partner namba yako ni 0710180200 domina message ni forward kwa secretary na ni forward the message gaya mara ono ugenda utuika mushirika wa online ono ugenda mushirika wa online na ni ukoheo card ya membership you have it nyogo tumirwo ukagona card yako ya membership ya online good ni ndona ni mwoka inbox wana twalikia ni gukorwo ngemu update nigetha mukimenya ithari we extra ule mungihota gwika ate riu ri Mr. Kienda kugeithia muno uri hari uri uli ali hemu doigati mimi nataka Faruthi na Maina wakuwe ordained Rois wa Maitha we maguta methina na sijada maturehere thina na toitereirio makale maguta mebara ni hako prepare nditare kukura na batereko okay Mr. Maina erede tu maguta maba maitererio migunda yake no tiwe ndahujirie kanitha gwitu horo wa maguta kana first service umiro itu ya Sunday ngia mundu ngidenda akoera atuike pastor aranyandika message ndike gogona ni ndandiruka usinite leo kuniombea kuwa pastor nipatie another 6 months nifikirie bas dira roterere nuona to tiga ono ira wa pastor ru ru that's a calling ona wendi wa migunda juga it's a calling it's a calling torere andu managera notion ya riri biashara ya migunda ikorwo ihano no mundu anago no koguo gutire mundu tangienda ukora kiruta wira ucio no tondu ritana riu nduri na rio ri ona wambirie ndungata guthie haraihu na warembere na kwita gwaku kwa mwiri ri wathi no ugacaithia andu na nginya nae no ugacaya koguo nie nigithanagia wira wakwa wa wira ndutaga it's also a calling tondu ni wira ndutaga ni tondu ndatigire wira wari mwega na wira wari munene wira waheaga mbeca ngitigana gwa makata ndaguruka ati wira gukwendagia ngari ngithi kwira gukwendagia migunda andu makirigoritie muno ndeciria koguo tetetwo ukuruta ule gutagirire no tete utiga kwita tondu weita no ugacaithia andu that's true yes good so karibu sana Mr. Maina thank muno Faruthi thie ndi mugathie na uru na nigenete nyu wa Ngai muthenya wa ira ndatire kuria mwena wa Malindi kuna mwena wa Beura yes ira itare ndirahota ku deliver indo cia andu akuria Beura ndi hindi igwa jiganirite koguo ira ndaumire gukira okora uti mundu ramenyire ndiraingira ogo ndirathio kuria Malindi watukiria nawe ndirari oroku no kona andu namenya ndirari oroku no he kanyoni kanjira ndari iria ndamenya umundu ucio no korwo hihi akiria no ndingireciria iria kwiraga na guti mundu roitiga waciku ndiga wabici utari wabici nya baku reure negwete connect toruthi mundu amya kuri andi ndatithie kura mwena wa Malindi ngicurika nyundu wa titu cia Beura tondu ni ndirahoya Ngai muno turi kangiria andu a Beura tomatware na God willing bibe turi mweri wa February nduguthira tutareketie kuruta taito na tugaeta andu tukamera muthenya ule tugathie ni muthenya uriku no Ngai ni gutuhe uhoti tugathie mbere ya mweri uthirite koguo niturahoya Ngai muno na andu a Beura mugena okiriria ni tondu kumetere tombe turi thiguku ya Valentine yathira iko thiguku temo nitike go serious ni atumia let me tell you no ne serious tondu reke wala amberia kuona pressure reke gwira ndu umwe ukana kumenya serious weekend no Valentine ya Tuesday no wana weekend no roka ndeka cio thani fully booked cia Malindi fully booked athai when you book it ndira ndio twako kiria bako Malindi by the no ndoga weekend no neri engi o eri engi riu engire ngibuka ate to ya Malindi ri ndiraka hothe ni fully booked ya tuthia nayo ya kiroko turonere ya thaa 7 ndenda wone seriousness ya Valentine when you book it ambe kuda kana actually ni Valentine muhujia ri reka gwire undu umwe Valentino ri hatira ndokagira Bible thia kumithukia bomite Valentine tabe tutwarane uri andu bamiu tabe tuiguithanie reka tabe tuorie Faruthi hindi ngi ya Valentine ri
endagia mĩgũnda. By the way tamaka no anyambura ndirikanirie Rasia twari konza nake baakĩũrĩra na maina twari na mũndũ ekĩrĩte nguo ya red piu ahetwo mahũa na gũkũ koguo ndienda kwaria mũno ndienda kwaricia twari kwendia mĩgũnda ĩyo ndĩwegĩte Valentine ndathiĩte kũredicate mĩgũnda rĩu nĩarukĩra kĩngenageria kĩrĩa gũthiĩ na mbere atĩrĩrĩ Valentine rĩ muno nyone giko gicebruto muno rĩ nĩ andũ mataikarĩte mũno maũndũ-inĩ maingĩ no rwathuria kũta taithuĩrĩ tũgũthiĩ mbeca kana tũgũthiĩ mbeca kana thikĩrĩrie atumia matiendaga kũmenya kana wĩ mũkuru kana wĩ wiki aitũ nĩ matũ understandaga haka nyamũ gũthikĩrĩria kĩroko kabuga atĩrĩrĩ na atumia mũtikanjikirie mahiga atĩ mũtumia ona ũngĩgatagana atĩa ndarĩ hĩndĩ ĩngĩigana igana kwa igana ona ũngĩmũhe attention ya 100% rĩu wĩikara nyũmba ndũthiaga gũthũkũma ta arũme arĩa angĩ wathiĩ wathũkũma mũno wagũkorwo hau hakuhĩ mahinda ma family yaku wathiĩ mũno rĩ rĩu nĩ mahinda ma family yaku mũtumia waku akũhikĩire nĩ mbia Uy acha tu acha. Kĩrĩria. Aba kĩrĩria. No listen. Ucio au ndarega. Listen. No ngĩaga mbeca. Wĩra wa mũtumia nĩ gũsubmit na kũheo mbia. Acio nĩ arangĩti wakwa. Kĩrĩria. Wakwa amenyire rũra rũtautha mĩaka ĩrĩ. Thikĩrĩria. Ũrothiĩ ũmwĩre ndirĩ kĩndũ. Maũndũ mothe nĩ mathũkana. Ũkĩga kũrinya mbe njoka gwitũ. Ucio ti ũrĩa njũĩ. Ucio ti ũrĩa njũĩ. Rĩu tigana cia atumia nĩ aitũ. Rĩu ira ndagĩtire kũrũgwo na Marindi na guo mũthenya wa mũthĩ rĩ kuma haha rĩ ndathiĩ kũrĩa mũico wa reri gwĩtagwo na nyuki. Woima haha. Ndauma haha ndathiĩ kũrĩa na nyuki. He maũndũ merĩ maratũma ngorwo na mĩhang'o mĩingĩ mũno. Ũhoro wa mbeura na ũhoro wa na nyuki. Haya, ori twarikia na nyuki bado nĩ kũhe stress. Nĩ tondũ wa rĩrĩ nĩ ndĩrenda mũno gũkorwo ndarĩkania na maũndũ macio mothe na rothe mainvestete kũu o mũndũ anyite haki yake. Ũndũ ũcio nĩ ũrangenia mũno no gatũma ngĩna ego motivated mũno gũcugurika na ũhoro ũcio tondũ ndingĩenda ningĩ andũ matuĩke atĩ nĩmekaria atĩ kaitũ citũ ciaikarire atĩa. Koguo inyuĩ mũgũrĩte mbeura mũtuĩke patient hanini tu inyuĩ mũgũrĩte kũrĩa Texas ona inyuĩ no ndĩramũcugurikĩra na Texas tũgire nĩ yathirire. Wow. Yes. Texas nĩ yathirire. Texas nĩ yathirire. That's good. Rĩu kĩrĩa tũtigĩtie nĩ atĩ andũ marĩhe. Yes. By the way, let me tell you, gũtirĩ ũndũ ũngĩ tũtigĩtiga kũruta taito. Texas nĩ thiru, kũgwe kowe na ka balance. Kwambĩrĩria thaa ici, thiũrĩkĩtie. Actually faruthi tũkũmahe rĩrĩ. Nĩwona rĩu twaingĩra February, ĩgathira mweri 28. Kahinda ka mweri ũmwe rĩ, thake andũ marĩharĩhe tũba balance. Yes. Nĩgetha tũkĩambia 1st of March. Tũingĩre transfer. Tũingĩre mambo ya kũrutĩra andũ taito cia ũrĩu. Nĩguo. Nega kahinda kanini mũno. Kahinda kanini mũno. Koguo tũmahe ka duration ga mweri mũgima. No mbe tũmũico wa mweri ndagĩka ĩno rĩu ũguo. That's good. Ndio mũico wa mweri kwĩ maũndũ maingĩ mathiaga na mbere. Yes. Wow, that's good. Koguo andũ mbeura mweri ũyũ tũingĩ twĩ February rĩu. Rĩu twĩ February. Mweri ũyũ ndwĩthira. Tutaheanĩte information yoro yothe na no akĩigua nawe mu Texas please rekereria kũrĩha nĩ tondũ 1st of March nĩguo tukaingĩra transfer otherwise Texas City imeisha na namba citũ cia thimũ ciothe gwĩcia cia sawa rĩu ciĩ sawa. That's good. Koguo no hũthĩre namba yothe gũtũma na wona watũma njĩre andũ aya please watũma communicate tondu he hindi maritwa manyu mahananaga tauga mundu andumire 50 gwĩciria rĩu ndĩcigĩte mweri wa gatano ndarĩ iganu ekĩhoyo anja mũhunjia mũhe anja rĩu icio 50 rĩu ekĩhoyo anja icio cinaite cigana cinaite 25 cia kanitha 25 na hinya wa Ngai ũcukage by the way tareke jethe mundu ũcio ti by the way thaisi cingire thimũ yakwa kwa asset recovery ward citio kaina nĩ ciao by the way reke ngwenda tondũ no korwo mwene rĩ na namba ta makani ndĩmĩhũra na nĩ ingĩraga na ndoyaga tondũ ciarĩ no gũkuonia rĩrĩ ũthondeka kĩndũ gĩtagwo suspense account icio ciothe ta nenda ciaikio thĩinĩ wa suspense account nginya rĩrĩa cigatuĩka clean kanitha nĩ suspense account kĩrĩa wagĩrĩire gwĩka atĩrĩrĩ kanitha tarũ ici nĩ ite 25 rĩu ũngĩatũmĩra secretary ite iratũmĩrwo haka unaona haka good office cell ndĩrenda atũmĩthĩri hau koguo ũngĩacitũma na ugoya namba nĩ 0750 reke megwire mũndũ ũcio etagwo atĩa tondũ no aiguire haha amenye nĩwe tondũ rĩngĩ no ngorwo he kĩndũ arĩhaga
Baruthi ndakwirire atiriri tia uikara na indo cia Ngai. Uthi uthome ibuku ya keria Psalms Isaiah 61 62 ya. Ngwire Ngai endeithie ndimione tondu ni ndira uigana na indo ciene. Ta imagine mamundu atumire ndamakaga. Kai atumire by mistake. Kana hihi ni kiria ni utungata arugamaga naguo. Ndungimenya. Ndu kaba ugei. Baruthi hope sio yenye senti ya pastor ya children home. Ciarĩ cigana? Riu ha ũgũthiĩ na nĩ cigana. Njĩra nĩ cigana. Ũgwĩtaga nĩ cigana? 50,000. Riu no amũrie agĩkiuga 50,000. Confirm ciokire na rĩtwa rĩrĩkũ? Nĩcio ndĩagĩrĩ gũtrace message ĩyo. Rapid rĩu tarĩu he madam ũngĩ no Rituikite gaming ciake itirutaga rĩtwa ciukaga na Stanbic. Riu by the time ũmenye nĩwe unless akwire. By the way andũ agaitareka ndĩmũteithie. Ngai ucio wakuhotithia gutuma mbeca icio ri aguteithie ka message kau ona watuma ri waka forward. That is it. Nigetha riri tondu retwa rira cio kana rio ri no kotirira gutithio tukuwi. Exactly. Waka forward kana waka confirm mundu to confirm mbeca ingire cigana ona ni tauya mundu atumire message yako mwira atiriri mbeca kuni cia kinya thank you so much. Anajira nditagwo guo ndie na no retwa rimwe tu actually na bata igiri uguo na ndaya cyo kumenya ni cio. Ni ukora marito mama. Ndio confirm namba citu ciothe cia thimu cie sawa. Namba cia kwara macio ciothe uti namba tangihuthika baruthi ciake no cikuhuthika ciothe ci sawa namba ciria ciothe ciaga kiria kwina children home na kwina kanitha baruthi na Mr. Maina riu ri bwana Svesa na ndo akora Texas inyuothe maraure Texas gucia ni gurudi muraigithirie yes inyuothe maraure kura Texas iyo ni dhahabu muraigithirie ndiui kana aretu riri ndiricie ni let me tell you. Actually not 50 and 60,000 not 50 areto estanga beji koje cia tumirwo ri beji cia tumirwo na tamakade muhuragira funny enough no na ciukite na namba ya Kenya no ndamihura na mbero ndiri guku estanga kuwe ko bitagwo estanga na no andu meire ngiri 60 in fact ona diotitane ugo gwiciragia tondu citumitwo January 12 actually cia tumirwo tukiroka guthii na kule to ena muhujia na ndizibata nyoga atomete 50 very long agwa ni 60 60 na magana matano netagwo estanganga na namba yake abetie na 0793 ekarigia na 95 cia tumirwo tha mugwanja cio tuku mweri 12 January 2023 ngiri 60 na mwene akiona toro ni cia gikinyira kule nie no riu cia thiaga ku ndindo na mundu akuja kuria cia thiaga na mbeo ni huraga ikaingira no ndio yago kana hii ni kuma matuini ndo riu kana ile tugacia ucio rwa kaunti na mundu ni turire te ya mbeo nginya ndio yago haya kunekera na baya ite cia kanitha irathoreka ka gudorodi haha mamaruse niona ara ithondekagirwo rekwa zanjige message ino nigetha ndikana rigandirwo handu tondu ndethekaria na muhunjia ri icio ciagire gukorwo hau na ite ciabatio gitengera atiriri faruthi kuna but don't mention him uli okay kumwelezea shida yangu aliniambia nitoe sacrifice akaniambia mzazi mmoja ni 10,000 watoto ni 5,000 tangu hiyo siku nilianza kuota vibaya na uoga Mungu alikuwa ananiongelesha through dreams but nilipotoa sikuwahi ota tena abotike ate tangu hiyo siku nilianza kuota vibaya na uoga Mungu alikuwa ananiongelesha through dreams but nilipotoa sikuwahi ota tena kiu kiheo giathire uguo anaona ndo akigwete kiu kireheo giathire uguo kiu ndikumuhitha kiu giathire uguo nona uri ngirakwiraga ona kia nuguo gwathire riu mucika gwitu riu tha ici niguo arambiri kurota no akirota uguo ri ararota uri akimwiyo ona tuge Ngai ni akumuthana to nona riu enda endau sasa Ngai ni guguteithia thank you kwena mathina maingi haya na by the way ri nwe waru ni ikurire icio ngitwendeirie haha mundu wothe wina mukawa kana ngethe mwisho ngethe February mwisho moja ni mundu ya adirikania waru yetu badiganja baruthi nitanunua viazi gunia 4 uliniambia ni February moja ya children home ya Pastor Ngaruiya na Reverend Kevas the others 2 I will let you know ndireja mwisho uyu pastor niguo da toma hawo kujye baruthi habari ri kujyo ya kindu gitagwo first harvest
First fruit, that's the one. You go haha, amenye magetha ma mbere. Muro wa mbere. Muro wa mbere. Ni sheria kuma kwa Ngai. Ni sheria. No kuruda udhibo no sheria. Ona bwana kwa kureherekana. Tuli kulika no gwa ahujia ri. Ana gutu hatire haria bangite gutwara muno. Agirwo ndungere Pastor Ngaruiya goni ithano. Kevas goni ithano. Abotige muno wa mbere waguo ni kuneo. Tuhunjirie pastor. Waguo ni kunengerwa ututi mundu wothe. Tuthomere riri yaragirire gutoro nyumba-ini ya Ngai in the book of Exodus chapter 23. Ha kuriu kwi muthinjiri waku kana wene. Tuone orori. Ukatiriri wagirire kurutira muthinjiri waku uri ukurathimaga uri tuika kirathimo kuriwe kiu nikio wagirire kumunengera uri ukurathimaga kana uri ukurithagia kiroho. Ilumya ngereithio kindu kinene ekatu tubio rutoresira ndoiko gotondo riri ora to divestere ni ukoraga riri ni ukora solution ya mang shurie turori utu mundu wakwira atiriri faruthi tuhe madamu wa bigaf aje faruthi kiu ndaguikiria ni taithi ukirikwo Ngai no kiria atiriri guguri riri jekiria ati tondu no kone ni muhunjia wake tuhe mundu ngwetaga haha ndu ni ndakuria atiriri he muraje nyari ndumagira taithi ukinye ndukagerie utakihunjagia ni ne hunjagia Ruthi ndukare taithi wari ataithi kabagote gwirira mitambo-ini hindi okari ataithi ngoma cietana ikagare na ane pastor ete muraje ni goda mwira kije ati ukaguteithia na kibo ndukare na githie kimwira ni ngira mutumije ni adikwenda ndi uguo ndamurize aza ndiarire ndamuria atiriri ifakta hune ho ndamuheire githomo kia riri nu waguo ni gutumirwo taithi ni no njirire bandumira gita kiheo tondu gukindumira taithi niki but ni ndanotire andu ingi matiui no waguo ni gutumirwo no waguo ni kuria taithi yaku no wagiru na ngwici githomo kuo gatugutura tuthomithagia tondu ona twagithomithia ti andu othe mahotaga gukinyita uguo hau munyite we na taithi ti ya children's home tari no umuthi no nyume haha njire Pastor Ngaruiya atiri na nigukuhe ikonia rimwe tware children's home kana na ringio na we nguhe ikonia rimwe no riri ndaheana na muheanire uriku kwi muheanire wa Thanksgiving no ndute offering no ndute ki icio no njike kundu kuria kunge guothe no taithi thiaga kuri uri ukurithagia kiro koguo andu manyite hau riu koguo ndienjete waru mwari wa ithe witu wona ndresi ngwenja mwisho uyu andu a Ngai murime tugetha ondari ri kuria ithe andu magiraga waru Israel riu ni tugetha ona injire tore waru no ni chipo cia kuihinyaru muno riu ri andu a Texas yes mugithie na mbere no gutwakirikanira ithuĩ nĩ tondu tweranĩire kariko tutikamũgũithia mũthenya ona ũmwe tutire tukamũgũithia nĩ tondu mwetereire kwa Texas yothe nĩ ĩrathira na ithuĩ tũrahoya Ngai na tukahoya mũno atũteithie tũderive ũtũmũrutĩre title deed o mũndũ nĩ title deed yake koguo inyuĩ na to balance tutigarĩtie ũguo no wega mũndũ ambie kũnyanyihia na namatakiriete makirie tondu ndaugirio ndu mfaruthi kiria gikituma ndugu itu iture ri ni hindi ria muona mweka giko kiria mweka ri na ithu mwena uyu ungi ri tukadeliver kiria kiagithwo tondu ku deliver hatari kuheana itumi hatari kuheana itumi tondu ona ndambia kuheana itumi ateke itumi tucererwo ri hatiukaga wega na reke ngura faruthi na ndi nguga haha na ndiri mundu no mweka na kambuni no ndirugiriria kiria gitumaga wonere mwete andu makire muno kuruta tondu ari ri hindi ria ndakorire mugunda wa ciringi 2,000 na ndakuruta ciringi 5,000 ri hatithira ni guteithia muno tonyu rutaga mbeca icio na actually it's affordable no hindi ya kuruta title haiko he murigo na kigerano ingi andu ingi magwaga kwa kumenya atiriri we uri invest tondu ari 5,000 ri mwene kambuni ni getha gakuruta title ri gwa title ndiragio ciringi 5,000 ndegwetio na installment ndetege na installment era wira milioni 5 ha metha iguru ni gatute title icio ciothe ko gucokaniria mbeca icio ri hakorwo he kamwambato ke akorwo wa mutumagira installment akiriaga milioni 5 cikauma ko cia kuruta title icio ni hari gate dance ka andu migunda kuona atiriri tau tuge ni ndiragura buroti ngonya be gwikiria 50 andu ingi migunda aria igua maita maigire maikarago ni horo wa kuruta title ona ka tugutura utuma icio na installment totakarikia kuri totakarikia na actually watho ri nona ona mugithi kwa akiri murikanagira atiriri at the balance ya no tuga clear on or before 90 days na nikio maita maigu mana tukimuhe thiko 90
nä tondå hä ndä mbeca icio koguo rä ona kå ruta taitå nä kå hå thaga kå ruta taitå nä kå hå thaga nä ta kuga atä rä rä å ngä tua nä kwenda gwaka nyå mba rä no å tå mane turera ya mahiga ä nyigere mahiga 3,000 yå kä ite haku wake namo na no ũgatũma agapika puka theka rĩa mahiga 20 nĩ ũkoragwo very expensive na no gathirĩre njĩra-inĩ gatarĩ karĩkia gwaka nyũmba ĩrĩkũ hĩndĩ ĩno ũraigua tũkĩmwĩra atĩ rutai mbeca tondũ taitũ tũrenda kũmũrutĩra rĩ nĩ tondũ tũrenda rĩrĩ tũnderithe tũtikwenda kwĩtĩria mũndũ ona ũmwe tondũ kĩu nĩ kĩrĩko gitũ na inyuĩ na Ngai witũ atĩ wona mwagũra mũgũnda tũkũruta taitũ na inyuĩ mũkaigua mũkenete koguo rĩ please arĩa mena tũthire na balance ũguo rĩ tondũ ti andũ aingĩ ũguo mũno rĩ nĩ wega andũ makirie tondũ taitũ reke ndĩmere thiri ĩmwe ya taitũ gũtirĩ ũndũ mũritũ na ũndũ mũũru ta hĩndĩ ĩrĩa taitũ ciarutwo watigĩrwo na thutha wĩ wiki wa mbere ĩrehaga inconvenience ya gũthiĩ ngarama rita rĩa kerĩ na gũtirĩ kĩndũ kĩruba rũĩ maita maingĩ nĩ ũgwĩkora rĩu ũkĩrĩhĩra na tondũ tũtingĩenda gũthiĩ that level na heruo rũnene mũno tondũ ndĩramenya he taitũ ciĩho cigana ona ndĩrabocirwo tondũ rĩrĩ actually nĩ cia kũrĩa Miami harĩa andũ maingĩrĩre Miami marĩa mũico mũno koguo gwakwa taitũ hĩndĩ ciumaga rĩ cia itingĩumĩrĩra marĩtwa mao tondũ process nĩ yathiĩte na mbere koguo ciaumĩrĩra na rĩtwa rĩa Maryland ũrikane kiuma rĩtwa rĩa Maryland already nĩ ndĩhĩre transfer fees koguo no nginya ĩko transfer ĩngĩ koguo nĩguo atĩrĩrĩ ngĩme transfer ya kerĩ rĩ ndirenda gũcoka gũkwĩra atĩrĩrĩ tondũ wacereirwo kana warĩ wa mũico rĩ coka mũkorehe mbeca koguo kambuni ĩrathiĩ ngarama rĩngĩ ya gũthiĩ gũkũrũgamĩrĩra mbeca irĩkũ mbeca icio Texas tũgĩthiĩ tũtikwenda ũguo atĩ mũndũ ona ũmwe agatigwo thutha na nĩkĩo twaheana kahinda kau ka mweri ũmwe barũthi nĩgetha rĩrĩ tũkĩambĩrĩria process ya kũruta taitũ na hĩndĩ ĩrĩa yothe twaneka ũguo rĩ tũtirĩ twahĩngĩcĩka na order tũtirĩ twamahĩngĩca na hanini hĩndĩ ĩrĩa tweka ũguo tũrutaga taitũ ciothe ciĩ hamwe no ũkorwo tũtigĩte ka balance kanini no tondũ wa gũtwĩhoka kũrĩa twĩhokete rĩ na ithuĩ tũgakwĩhoka tũgakũrutĩra taitũ wakwĩra atĩrĩrĩ ona ũtigĩte ka balance kau ka ngiri icio tigĩte 10 rĩ taitũ ndindi yaku ĩ tayarĩ na tũgatũmĩra mbica tũgakwĩra nĩ weno atĩ ona ũrakiria balance ũkauga ndatũma balance ndũmĩra taitũ yakwa nĩ tondũ andũ megũthiĩ thabarĩ rĩ menda gũkorwo me karĩko na kau nĩko karĩko gaitũ na inyuĩ atĩ mwĩkĩra mwagĩrĩire na ithuĩ twagĩrĩire nĩgetha tũtũrie itĩo na tũhote gũtaĩrũra gwagĩrĩire ijumaa ĩno ĩroka tukamera harĩa tũgakorwo hena kĩndũ tũkũigĩire na tũgakwĩra harĩa tũgakorwo koguo ũgatwĩrania na ithuĩ Friday wende kũmenya tũgakorwo kũ tondũ kũrĩa tũgakorwo na ũrĩa tũgakorwo tũgĩka no Ngai ũĩ nĩ njũĩ nĩ ũrathuthuria mũno no ndũngĩmenya but Friday no tethana na ithuĩ na andũ arĩa othe mũkoretwo mũkĩhũrĩra thimũ mũkĩndia andũ kwa nyambe ndĩ uniform in advance mbere ya gĩthiĩte kwa tũrathiĩte nĩgetha mwambie kũmenya nĩgetha mũndũ ũkĩ ũrĩa kwenda rĩ he kĩĩranĩro tweranĩire haha gũtirĩ mbeca tũkoya cia project ona ĩmwe tũtarĩ tũramĩka dedication koguo hĩndĩ mwanjĩra mũtũme mbeca ndamwĩra please mwambe mweterere rĩ mũtikona tarĩ gũtũrĩka kana tarĩ kwa gwĩkora mũrenda nĩ hatwanĩire kĩĩranĩro kĩmwe tutire hende tukaingira mugunda kana project kana twoe mbeca cia mundu tutambite gwika dedication ya mugunda ucio mutokiriria uguo Friday mukona ithue nigetha mumenye haria tugakorwo na turagia nake nira ajira jitharire muthenya fulani nigetha nyambe njio riaro nyambe ndi kuga no okay no mwero ri bitu ni mundu turumagirira nyenda ko bocenjia rira okay ni akoretwo igwite ni anoga muno ndona sana ure tugikinya hau kirathi giki gitu giko gikirathi ki maundu maingi muno tunde mutaukitwo nginya to kugura mugunda uragura kwiru he maundu maingi mumenyagira haha kiroho na twacokeria Ngai ngatho muno ni undu wanyu Rĩu tũkĩrĩkĩre ndũkariganĩrwo nĩ gũ-subscribe thĩinĩ wa Barũthi wa Thayũ TV thiĩ hau thĩ make sure no wa subscribe njokerie ngatho partners aitũ othe na no tũmũhoyagĩra koguo eko wĩ partner witũ nĩ ũpartnaga na ithuĩ andũ arĩa me harĩa ha join othe nĩ partners mũndũ wothe wĩtagwo mũmemba waingĩria harĩa ha join agĩ-click ũcio nĩ partner na harĩ kanyamũ tũheaga o mũico wa mweri so may God bless you so much ũngĩra ũtuĩka partner witũ nĩ ho handĩkĩtwo join tuĩka partner witũ kũgerera kanyamũ kau karetwo join we nawe ũtekũhota kũ-join no ũtũkinyĩre kũhetũkĩra 0798008008 no njĩra ĩngĩ ya gũkorwo uri partner tugukwira process ĩrĩa ũgũkorwo ũkĩrũmĩrĩra Ngai wa mwara mũrathima amweke maũndũ mega tũtũngane rũciũ deliverance service
na mweri 19 tutongana socioni na mweri 25 tuna kibatithio twikuria Gitengera koguo mundu gothe urenda kubatithio tutongane mweri 25 kuria Gitengera ni njui Ngai akameka maundu Valentine weku ni kwa amegweta Valentine kulingana wa banga thiko icio athuri miaka itu matithia Valentine athuri miaka itu no athuri aria mahikitio atumia aria mahikitio ni athuri aria mena miaka 10 Otigathire mukeyori uhoro wa ni ciana mararera muthenya no atundi guthii kona ciana cio mathuku na ni ciana ni hindi maikariro ni mabithi ma high school miaka itu ru watu na muthuri by the way no murika ni hindi ciana cio ci high school by the way riu ni hindi maundu magithie we no kithie na tigikuria weka kiguria muno ni riri ni studio yako ni kihanga kumukira tu ndathite thiku mugwanja njiguaga ndina depression ndigatengera miaka yanyu ni ndamenya yo ndio tutengere miaka yake tutengere miaka yake ni baratengera utratengera ndia hapo so mugena mahinda mega barikiwe sana ni tumwendete muno tutigwa kumutiga rimwe na rimwe no ne bide go tugike guo thank you ni kuigithia na ithuĩ thank you ni guturumiria thank you ni gutwika partners itu no muririkane hena screen igire tweranĩire kwa Pastor Ngaruiya na kamera no na tugioka Thursday Wednesday next week please screen mwakorwo nacio tiguo ni guthie ndore ni mbeca cigana nigetha ni tugeka ati na ngita na ndore no watumira andu angita moke na turarutire kwaya njega muno kore gwitu kanitha-ini koguo ri ngita ithatu na barothi ni ari imwe yake agurire no amenyire kuhura tiga ni matha ni ngiametia haha Mugwe githaka ta apostle mwe muthenya ra barothi akamenya kuhura ngita ngamenya ngita piano atiriri no njetie ngita yo tiga ni matha iha ni ha thiini actually torutire mathari ndugethie to ni aramenya no wabici ni ndamiona muthenya ro kaagwira atiriri tahura rwimbo ruru uhure rwothe ruthire na abe deposit meter account ini nigetha go prove wrong to do ndingihota ndunginyita barothi kabo igere jona ni reflect account ini riu koguo next week nitugoka na nigetha tugethe screen icio kuma hau twethe camera koguo na by the way no heana screen we wiki ha hena ndume no hoti wa kuheana screen mari wiki ndirabatara o andu ere mahe screen tuigicoka tuigire ha camera nigetha tuhingie kiriko kiria tweranire kigongona-ini na ndigia tutwike andu akuremera kigongona kana kuriganirwo kwaje guthii kindu kiuruta kuriganirwo kindu giothe waneranira kigongona-ini weko wi hau na nyo gwetekira kuruta screen yemwe na we uruta screen yewe ngi no okay inbox yakwa twaranirie otherwise next week no giye tuneane screen icio na Wednesday yage probably gusharia camera sasa. So God bless you so much, mugena mahinda mega na Mungu awabariki. Sakende balikania namba citu cia thimu. Oh yes. Namba yako ya thimu in case ungikona kiuria o gyothe ona to gutuma mbeca kana ki kana kura mugunda ungikona kiuria gyothe ungienda kana uteithio ro wothe ni no unginyira personally na namba yako ya 0720 203 721 0720 203 721 ya kutamela nishikana ya kwa 0798 008 008 0798 008 008 joke jiri ndole malendaga Texas pole Texas ya thira niguo andu ingi marokire niguo ndironire riu koguo ndimwire poleni ni irathirire kiurio gyothe ungibatara gya Texas na utuhurire inibi orocio korwo ri kana na gya kundu kungi no riu we ni ugorie ciuria ciothe koguo no nginya kuhonoka no muhurire okay era mitambo ile ciuria ciothe ciganie no horo investment icio ciothe no jokie no ciuria personal zigicio ni cikurema no ile cia investment no horo cio mwa joy no tha icio urarega no na next year mahinda o tamaya Ngai akorwo areketie ndumiriri uria Ngai abangite guthii no nginya guthii ugakoraga niwe uramahoera makahono kaitwini rwimbo ruru nigetha uhoro ucio cokere thigari-ini utiaria keli Ngai wakwa ati ndigekuona marundu nigetha nyone wega baba urorio uria ndiriragiria utile kulamenyithanio nie uria ugaikara thutha-ini no ni njũĩ agũranĩrio
tukana na kenjiso utialia keligai wakwa ige kuona marudurundu nigetha nyone wega baba fururi uria ndirirageria makala melaini na turumbeta na macoro niguo mathagane muiki gaturume mbere ya